korona mugeni wa mwena wa Jubilee na kana Azimio na niko na mugeni mwena wa UDA kana Kenya Kwanza nigetha tukotukiaria uhoro wa cioneke cia andu acio kana timu icio ciari no atangathi na andikaitwo mohoro aria megwete mari kuria ja ya bururi no Grora TV ni yako ni uko na hau rugongo ni uko na timu icio ciothe cia Inoro TV hau rugongo ni uko na mundu gwitwo Wairũ wa Nyambura na je ni arajigua ni uko na mundu ugwitwo Gathoni wa Njihia na Mase Wadia wa Murithi acio meke harini kia Nyayo National Stadium hau the naho ni uko na mundu gwitwo Karithi ke Julius Karithi wa munene mena kitu muthini na umekuria kiharini gia Kasarani kuria na Kenya Azimio moja matwarite kampeni ciao no Kenya be nyambata kuria rugongo nigetha jamani na mundu gwitwo Wairũ wa Nyambura ni ndirona mwe stand by Wairũ wa Nyambura kuhana atia rucini ruru na ni atia mumathite ginya riu na ni maundu mariko mwinamo Gatho cia mwanya Njoroge wa Githĩnji thutha wa kuhanda mito itiganite makimiendia na kumihandira maundu theru marakirirwo muthi kuri mundu o wothe urendaga kuhuranira giturwa na turaririria horo wa mihango ya kumatha kura uria urenda giturwa gia president aria marenda giturwa kia governor senator mubunge wa county mubunge wa gicigo kia obunge na MCA maratiriha mihango ya kumatha kura muthenya wa umuthi na ya Gathoni wa Njihia wa Wairũ wa Nyambura na Mase Wadia wa Murithi twambikite kambi mwaho-ini wa Kenya Kwanza uria ukitwo ni ciama cia UDA, ANC, Food Kenya, Farmers na ingĩ nyingĩ iria cigukorwo na mururumo wa micemanio itiganite iria ikwambĩrĩria kaunti-inĩ ya Narok mwena wa Suswa macoke mathie Naikuru macoke moke guku Nyayo Stadium na itikia kana orege marirĩkĩrĩria o hwaĩ-inĩ kaunti-inĩ ya Kiambu mwena wa Kirigiti maundu makoretwo mari maingi mutaratara-ini wa kuha muingi na muthenya wa umuthi Gathoni wa Njihia tukirikiriria mihango ya kumatha kura niki twirigirira muthenya wa umuthi makiria mucemani-ini wa Kenya Kwanza kiharo-ini kia Nyayo. Thengio muno wa Wairũ wa Nyambura na mwiroreri wa Inoro TV kuma ihinda riri maundu ni maingi maria tugukorwo tugikurehera maria megukorwo magithie na mbere thiini wa kiharo giki kia Nyayo Stadium na maundu maingi maria turakorwo tukirigirira ni megukorwo magithie na mbere muthenya wa umuthi ni ati munini wa president hamwe na atongoria a ciama iria ciothe ciumbite ngwataniro ya Kenya Kwanza ni megukorwo magititirithia maundu kana magititirithia muingi ndagika-ini cia muthia maundu maria makoretwo magithiururuka kwira muingi na munini wa president thiko-ini ici cia muthia akoretwo akiuga angikorwo he undu ngwataniro ino ihotete gukinyaniria na maraigwa meteire ni ati ni mahotete kugarurira uteti uria ukoretwo ukihurwo kana maundu maria makoretwo makiaririria hindi iria atongoria marahoya kura kana mararaniria na muingi na kuma o kiambiriria munini wa president ni augire muthingi wake ni gukorwo akigarura uria Kenya makoragwo magitungatirwo na kiambiriria mubango uria akoragwo akiuga ni wa bottom up ati kwambiriria kuria utonga wa bururi kuma haria thi na kuma hindi iria athire na mbere na kwaririria maundu ma gutambura mu Kenya wa gikiro gia thi andu aria akoragwo akiuga ni endia a thoko andu a juakari andu atwarithia a nduthi ni augite ni onete andu acio ni mahetwo gitio kana ni mambiriirie gutamburikana na maritwa mao makaigweka makigwetwo ni atongoria a gikiro kia iguru na agithie na mbere kana akirikiriria kampeni ciake cia muthenya wa umuthi ni turerigirira no eguthie na mbere agitindikagiriria muingi kana aikia akura manifesto yake manifesto iria akorirwo akirugoria kuria kiharo-ini gia Kasarani na agikorwo agitariria ituge ithano iria augire ati nicio cikomba muthingi wa thirikari yake agikorwo a Kenya ni makamuhe gitio kiu gia kumuthura ta president thiini wa githurano kiria twirigireire muthenya wa keri kiumia giki na tukithie na mbere Wadia wa Murithi hihi no atutaririe mamwe ma maundu maria munini wa president akoretwo akiariria muingi na uria akoretwo agibanga gukorwo akimakinyaniria. Gatho cia mwana Gathoni wa Njihia na Wairũ wa Nyambura na toguo mugugitariirie na mugakiuga ati twi kibaro-ini giki na mamwe ma maundu maria turerigirira makorwo makiaririo muthenya wa umuthi ni gutindikiriria kana kurikiriria na muthenya wa umuthi ni tugaga ni kipindi cha lala salama tondu muthenya wa umuthi nirio maundu maria mothe akoretwo akiariria muingi na kiroko kia umuthi ni egucemanite kana ni ekwaritie ekuria nyumba-ini yake Karen na akorwo akiuga ati thiini wa county ciothe ugo makoretwo magicemania na andu ni makoretwo magicemania na ikundi tiganite ikundi cia andu ethi arimi aburi biathara na mamwe ma maundu maria akoretwo agiteterithia ni kuga ati
maundu ta megie urimi akauga ati wona agetuika kana muingi ungigetikira kumuthura muthenya wa Jumaine atuike ta president wa gatano wa bururi wa Kenya ni ati maundu ma urimi ni agakorwo akimarona na njira igwete ona maundu ma uburi wa biathara ni agatigirira ati onjoria ni makorwo makirumbuyo na njira ire yagireire na mamwe ma maundu mangi akoretwo akiuga ati ni agatigirira ona mathire maria makoretwo thiini wa bururi wa Kenya ni agakorwo akimanina kana ni agakorwo akietha njira cia mwanya cia gutigirira ati bururi wa Kenya ni watiga gutuika bururi wa kuboya na bururi ucio ugakorwo bururi wa Kenya ugakorwo wa gukombanira na maundu mamwe ata magutigirira ati ona tuge ona maundu maria makoragwo makithie na mbere mathire uboro wa kubiana kana gukoragwo tu bururi wa ku export kana gutwaraga indo citu mabururi ma nanja ti ati ni ithu turi koragwo tukigira indo kuma nanja ithu ni ithu turi koragwo tukitwara indo iria tukuragia thiini wa bururi wa Kenya kwoguo ni maingi muno twirigireire akoro munini wa president akorwo akiaria thiini wa kibaro kia Nyayo na kumo kiroko andu ni makiambirie gukinya kibaro-ini giki kwi andu megukinyite kiroko gia tene kuma o thaa 10 maigira na turerwo thiini wa kibaro giki meregereire gukorwo na andu ta ngiri 20 aria megukorwo maikarite thi na ni kuringana na ona brief iria marakoretwo makibeana muthenya wa ira kwoguo andu no marathie na mbere na kwingiria thiini wa kibaro giki kwina andu meja wa kibaro ugiteri toikia ritho tukona ugiteri ni mubacirira na kwena ugiteri na maobitha ma borithi methiini na nja wa kibaro kwoguo ano andu aria megukorwo makiingira thiini wa kibaro-ini giki kuthikiriria munini wa president o ndumwe na atongoria kuma mbutu yothe ya Kenya Kwanza ni magitire muthenya wa umuthi wa weru muno adio wa murithi na toguo gathoni wa njihia atariria munini wa president okumo kiambiriria oigire ati arenda kurehe mogaruruku ma mwanya na meguthingithia kiharo kia uteti toria bururi wa Kenya ukioi na ta muthenya wa umuthi muthenya wa mwisho wa campaign na hau kabere tumenyerete mishemanio minene aikorwo ni ngwataniro kana kiama giote tikiria kirahuranira gituruo gia president gigakorwo na mushemanio umwe munene toria ngwataniro ya Azimio la Umoja igukorwo igika no munini wa president akirehe mogaruruku maria akoretwo akiuga egutaithiriria gukinyaniria utetine ni ati muthenya wa umuthi egukorwo na mishemanio ta 6 na ambiriirie na kuhutia ndomereri yake o kiroko na mushemanio na andikia mohoro kuria ataririe manifesto yake na muno makiria oiga ati ni eharirie gukorwo akirika githurano-ini kia muthenya wa keri kiumia twerekeire towe ukuragia na andikia mohoro tondu o Karen Mukiro ungi wa nyumba ya munini wa president ni mutirithia wake Rigathi wa Gachagua uria nake kunyitite ogeni andikia mohoro a nyumba iria cikoragwo cikimemereke na ruthiomi rwa Gikuyu na aikarite thi nao oiga ati muthenya wa umuthi kiria megukorwo magika makiria magituikania kaunti-ini cia bururi wa Gema mwena wa Mai Mahio Naivasha na Kirigiti kaunti-ini ya Kiambu ni kugeria guthiminda urito wa ngwataniro ya Kenya Kwanza gitaru-ini gia gatagati aroiga ati ni wa bata tondu kuringana na uiguithani uria makinyaniire na munini wa president ni ati o mwaho o gitaru ni kigathikirwo ikiro iria no nginya gigakiria nigetha gikorwo na thuguri ndito thirikari-ini mwena wa Western uhetwo gikiro gia kurehe gicunji kia 70 hari igana gia kura niguo kiheo gicunji kia 30 hari igana gia thirikari na Rigathi akiaria na nyumba cia mohoro cia ruthiomi rwa Gikuyu oiga ati angikorwo bururi wa Gema ni urenda gukorwo ukiheo nuthu ya thirikari no nginya urehe gicunji kia 90 hari igana gia kura milioni 6 iria cikoragwo cihurunjukite kaunti-ini 12 iria cikoragwo ciumbite bururi uyu akoiga ni gibarua kinene no gituri no kingihota gukinyanira ni ndirijokire ndamuria angikorwo gitaru kia Western ni gukinyaniria gikiro giakio gitaru gia gatagati gikinyaniria gikiro giakio uguo ni kuga ati thirikari gicunji kia 80 hari igana ni githiete ni kuga ati munini wa president ni agetikira gicunji kia 20 hari igana ndanajokeria na njira ina uithiranu tondu oigire ati we hau kuhurira bururi wa Gema thuguri na thuguri yake ni ya gicunji kia 50 hari igana angikorwo gitaru giki ni gikahota gukinyaniria gicunji kia 90 hari igana gia kura cigithie gikabu-ini kia munini wa president thengio muno wa weru wa Nyambura na
angikorwo he njira ngwatanĩro ĩno ya Kenya Kwanza ikoretwo ikigeria kwariria ngoro cia Akenya kana kwariria mundu na rũthiomi rũrĩa angĩkorwo akĩigua nĩ kuma mwaka wa 2020 nĩ gwakorirwo na gĩthingithia kĩa mũrimũ wa COVID-19 kĩrĩa gĩathingithirie maũndũ thĩ yothe gĩkĩgarũrania okorwo nĩ kana gĩkĩgarũrania mĩkĩre ya maũndũ na kana utonga wa andũ aingĩ mũno ũgĩkorwo ũgĩthingithio na kuma hĩndĩ ĩyo Akenya aingĩ nĩ makoretwo magĩkaya kumana na thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre na ndereti ya thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre nĩ ndereti ĩkoretwo ĩkĩario o mũcemanio na ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ũrĩa ĩkoretwo ĩkĩgeria kũiguithia arũmĩrĩri ayo nĩ gũkorwo ĩkĩmarĩria na maũndũ mangĩkorwo makĩmonithia atĩ nĩ tũramenya kĩrĩa mũragerera thĩinĩ wa mĩcemanio ya Kenya Kwanza nĩ wĩiguaga makĩgweta bei ya bataraitha makauga mĩaka ya hau kabere yarĩ mbeca cigana makauga mũthenya wa mũthenya mbeca cigana magatarĩria ũhoro wa thogora okorwo nĩ wa maguta ma kũruga maguta ma ngari na ĩkoretwo ĩkiuga atĩ tigane ngeithi gatagatĩ ga President Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa Azimio Raila Odinga hau nĩho mĩbango ĩrĩa mabangĩte thirikari-inĩ ya Jubilee yathingithĩire nona itugo-inĩ cia mũnini wa president iria atarĩirie manifesto-inĩ yake nĩ ũkuona imwe nĩ gatagatĩ ga itugo inya iria President Uhuru Kenyatta erĩire Akenya okorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ gũkorwo akĩheana irio kana kũhũnia bũrũri okorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ gwaka nyũmba cia Akenya nyũmba cingĩkorwo cia andũ othe nĩ marahota gũkorwo magĩikara na mũnini wa president kana ngwatanĩro ya Kenya Kwanza nĩ yugĩte wona mathurwo nĩ magakorwo na mũbango wa gwaka nyũmba 250 kũndũ gũtiganĩte nĩgetha gũkorwo makĩhe Akenya gĩtĩo kĩu gĩa gũkorwo magĩikara nyũmba njega ririkana ũingĩ wa andũ Kenya no gũkorwo ũrakũra mĩgũnda no gũkundera ĩrakundera na nĩkĩo tũrona ũingĩ wa andũ mataũni-inĩ na no maũndũ mamwe marĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũtarĩria mwĩroreri ndĩrona wawerwo ũkĩnjĩra tũrĩkĩrĩrie twambe tũcokie mwena na njĩre Macewadi wa Mũrĩithi ũnyitĩrĩre rĩciria rĩu wĩnarĩo tondũ tũkwamba gũikia mwaro kũrĩa mwena wa Kasarani kũrĩ Julius Kareithi wa Mũnene no arĩkia nĩ egũcoka mwena ũyũ twambĩrĩria kwĩna heho no thutha wa gũikarania na minjici ũrugarĩ nĩ waingĩra noguo nĩ kuga atĩ nĩ twĩharĩirie gũkũmemerekeria na njĩra ĩithiranĩtie marĩa marathiĩ na mbere kĩharo-inĩ kĩa Nyayo ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ĩkĩneana maũndũ mao ma mũico makuha mũingĩ na kũũria ũkeyumĩria no kahinda-inĩ gaka Julius Kareithi wa Mũnene Kate Muthoni mwaro nĩ wanyu nĩ thengio mũno wa werũ wa Nyambura na o toguo watarĩria mũrĩithi gũkũ thĩinĩ wa kĩharo gĩa Kasarani tũrakwamũkĩra na njĩra ĩgwete mũno makĩria na gũkũ nĩ hĩndĩ makiri mandũ manjĩtie gwĩkinya thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ ririkana nĩ mũthenya mũnene mũno wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance gũkorwo magĩthathaũra kana gũkorwo makĩnyuguta neti yao kũraya mũno iria-inĩ na gũkorwo makĩgucia neti thĩinĩ wa kambĩini ya mũthia kambĩini ya kũmatha kura na ya kũiguithia mũingĩ gĩtũmi gĩa gũkorwo magĩikia Azimio la Umoja One Kenya Alliance thĩinĩ wa wathani nĩguo makorwo makĩhũthĩrio mũtũrĩre na njĩra itiganĩte gũkũ ona niĩ ndirĩ wiki tuna timu ĩngĩ yandĩkia mohoro tũrĩ na Kate Muthoni na ningĩ Harũni wa Njoroge wa Maina ũrĩa ũgũcoka kũnyitĩrĩra na ithuĩ na hihi Kate tũthiĩte haraya no gĩtũtarĩrie maũndũ marĩa Kate tũratanya mũtongoria wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga nĩ agũkorwo akĩarĩrĩria hamwe na mũtuithania wake Martha Karua hihi nĩ maũndũ ta marĩkũ tũbataire kana twetereire gũkorwo makĩrengarega kana gũkorwo makĩenyũrĩra kĩrĩndĩ kĩnene kĩrĩa gĩkinyĩte thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ Kate nĩwega mũno Kareithi o taguo waiga arũmĩrĩri a ngwatanĩro ĩno mambĩrĩirie gwĩkinya kuma themwe cia kĩroko magĩũka gũkũ nĩguo kũigua mũthenya wa mũthia nĩ maũndũ marĩkũ ngwatanĩro ĩno ĩmaharĩrĩirie na koguo mũthenya wa mũthia nĩ gũtanyĩtwo atĩ atongoria a ngwatanĩro ĩno nĩ magũkorwo magĩtĩtĩrithia kana gũtarĩria na njĩra ndaya ciĩgiĩ maũndũ marĩa makoretwo makĩrĩra mũingĩ kana cioneki cia kĩama gĩkĩ nĩcio manifesto na koguo nĩ magũkorwo makĩarĩria maũndũ ta marĩa meranĩirwo hĩndĩ ya kũrugũria manifesto ta baba kĩani kũrĩa mũtongoria wa ngwatanĩro ĩno Raila Odinga augĩte atĩ wona aiyũkia ũtongoria ta president wa gatano wa bũrũri agatigĩrĩra atĩ bamĩrĩ milioni 2 iria ikoragwo ihinyĩrĩirio mũno gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ciamũkĩra mũigana wa ciringi 6,000 o mweri nĩguo ihote kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ na oho ũmũthĩ nĩ gũtanyĩtwo gũkorwo ũkĩarĩrĩria ũhoro wa
ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa ngwatanĩro ĩno ĩtanyĩte gũteithĩrĩria Kenya nĩguo mahote kũrũgamĩrĩra thogora wa igũrũ wa ũgima wa mwĩrĩ, na oho nĩ magokorwo makĩarĩrĩria ũhoro wa ũrĩmi, amu mũtongoria wa ngwatanĩro ĩno nĩaugĩte atĩ aiyũkia ũtongoria agatigĩrĩra atĩ nĩakũgathĩka mĩtaratara ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩteithĩrĩria harĩ kũgacĩrithia honge itiganĩte cia ũrĩmi. Oho akiuga atĩ tabarĩra iria President Uhuru Kenyatta anjĩrĩirie nĩguo gũteithĩrĩria arĩmi matiganĩte nĩ agũthiĩ na mbere na tabarĩra icio nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mũrĩmi wa gũkũ bũrũri-inĩ nĩererahĩra ũrĩmi wake, na oho nĩarĩrĩirie ũhoro wa iganda, kũrirũkia iganda cia gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo bũrũri ũtige kũgĩraga indo nja wa bũrũri ĩndĩ nĩ ũrĩ na ũhoti wa gwĩthondekera, kũrĩa augĩte atĩ nĩagũtigĩrĩra atĩ o kaunti nĩ ĩrĩ na kĩganda kĩrĩa ĩngĩhota kwĩhoka, na oho kĩrĩa andũ ethĩ mangĩhota kuona mweke wa mawĩra nĩguo mahote kwĩrũgamĩrĩra. Na koguo nĩ maũndũ maingĩ matanyĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ, ĩrĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ ngwatanĩro ĩno nĩ ĩraririkania mũingĩ, kuona tũtigarĩtie thikũ igĩrĩ tu nĩguo gĩthurano gĩtabanio, nĩ atĩ nĩ ĩraririkania mũingĩ maũndũ marĩa ĩgeka wona yaiyũkia ũtongoria. Na oho mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tuonete kĩndũ magĩthiĩ na mbere kwarĩrĩria ũhoro wa kĩndũ mareta Filimbi movement, na nĩ ikinya rĩtacũkĩtio rĩa gũteithĩrĩria arũmĩrĩri a ngwatanĩro ĩno makahota gũkĩrania wa kerĩ kiumia tũrorete magĩũkĩrania na Filimbi nĩguo gũtigĩrĩra o mũndũ wothe wandĩkithĩtio ta mũikia wa kura nĩ ahota kwĩyumĩria nĩguo gũthiĩ gũikia kura itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ mũtongoria wa ngwatanĩro ĩno Raila Odinga na mũtithĩria wake Martha Karua nĩ moya thirikari ĩrĩa ĩgathondekwo, kana Raila nĩ atuĩka president wa gatano wa bũrũri wa Kenya. Na koguo nĩ maũndũ maingĩ matanyĩtwo, na Karĩithi no ũtarĩrie marĩa mangĩ tũngĩhoka kumana na mũcemanio ũyũ. Nĩ ũhoro wa market, nĩ tũrerĩgĩrĩra atĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ũtoguo watarĩria kũrĩ na Filimbi movement, na ũtoguo waingĩra kĩharo gĩkĩ kĩndũ kĩa mbere watoguo nĩ inegene rĩingĩ mũno kana biringi cikĩhũra, koguo nĩ kuga atĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa ya bata ũmũthĩ Odinga na mũtithania wake Martha Wangari wakorwo magũkorwo makĩhinyĩrĩria nĩ mũingĩ gũkorwo makĩyumĩria na njĩra nene. Ririkana rĩrĩ nĩ rĩtana rĩa bata mũno kuona atĩ ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa mũthia wa kambĩini, na koguo ona arĩa maingĩrĩte gũkũ mokĩte na matonyo na nĩguo ona mebangĩte o andũ na mũtaratara wao gũtigĩrĩra atĩ ona ndũmĩrĩri ĩrĩa makũnengerwo nĩ atongoria aya magũkorwo makĩmĩiyũkia na njĩra ĩgwete na gũkorwo ona makĩnyugutĩra mũingĩ wa matũra mangĩ. Kate, no tũrerĩgĩrĩra atĩ gatagatĩ ka ndũmĩrĩri nditũ iria Odinga gũkorwo akĩhinyĩrĩria nĩ ndũmĩrĩri ya ungumania. Ũĩ a Kenya wega makoretwo metereire mũtongoria ũrĩa ũkũmonereria gacĩra gagũkorwo magĩcokereria mbeca iria ciothe ikoretwo ikĩũnganio na njĩra ya ungumania kana na njĩra ĩrĩa ĩtabataire. Koguo ona macio mangĩ warĩkia kwandandũra megiĩ manifesto ya ũmũthĩ, Odinga ũmũthĩ tũrerĩgĩrĩra wona anyugutanĩti yake iria-inĩ kũraya nĩ gũkorwo akĩhutia maũndũ maingĩ mũno marĩa magũkorwo makĩhutia a Kenya, na aya makiuma thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ maume marĩ na mũrũgamo wao wĩgwete wĩgiĩ mũbango wa ngwatanĩro ya Azimio One Kenya Alliance ĩgiĩ gĩthurano ĩgiĩ wathani kana ũtongoria wa thirikari ĩrĩa yũkĩte. Haha ndirĩ wiki ndĩna mũtongoria ũmwe gĩtugĩ kĩa Azimio la Umoja One Kenya Alliance, Maina Kamanda, ndakũnyita ũgeni thĩinĩ wa Inooro TV, na ndĩrona we ũkinyire gũkũ wĩ wa mbere na biringi yaku iuma kanua. Ũkĩndarĩrie hihi mũrĩ ta Azimio One Kenya Alliance nĩ mũiganĩire na ihinda rĩu mwakorwo mũkĩhũra kambĩini nginyagia ũmũthĩ twakinya gatũrũ ka ndeto ĩno? Nĩ wega mũno Karĩithi, ngwĩciria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gũtiriha maũndũ ma campaign, na tuge ithuĩ ta Azimio presidential candidate witũ na nĩwe Baba the Fifth gũtirĩ handũ atakinyĩte bũrũri-inĩ wa Kenya, na nĩ tũrĩ na mwĩhoko nĩ tũrona mwathani nĩ agũtũhe gĩtĩ gĩkĩ mweri kenda. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũria a Kenya Baba nĩ arĩkia wĩra wake wa campaign na nĩ agũkwo nake agerie kwĩra a Kenya ũrĩa akoretwo akĩmerea ũrĩa gwĩkĩra bũrũri, na mahoe mũthenya wa mũico mweri 9 ona arĩa maraikarĩte hau gatagatĩ-inĩ matatuĩkĩte nĩ mandicaidĩte metĩkĩre kũhe Baba. Angĩkorwo andũ a Kenya nĩ marenda bũrũri ũgũtũra wĩ mwega na thayũ, andũ a Kenya na mangĩigua mũnene witũ wa bũrũri agĩkaya na nĩ arakaĩra andũ aitũ mũno, no njũrie gĩkũyũ gitũ tafadhali igua ciugo iria president witũ arauga.
niwe woikarite na mundu ucio hakuhi muno na niwe woe kiria kingituria na kiria gikamuria rucio koguo no njeuria andu aitu metikire muthenya wa mweri kenda mariganirwo ni ciaca iria irarikuo na maundu maria mangi tunyitane na tutue cira na andu mathure baba mathure Blue na tondu IEBC niriketie kuinekiriria mehariria mothe ma githurano ona inyu nimuriketie kuinekiriria mehariria manyu ma githurano nimuiganiire na mitaratara yothe ria yarirwo muthenya wa keri kiumia giki kara ithue twetiari na andu aitu metiari na twina mwihoko githurano giki gikorwo gikiama ati uria ukahota akahota na kura ciama na baba akahota na kura ciama na tutigacokera githurano na tugukorwo na githurano turawin the first round. Muthenya ni muthenya munene muno na kuri na Kenya mari thiini wa icigirira cia Nairobi araringe maroria magikinyete kundu guku na ndrona igongona ri ritigitie ndagika cigana ona nigetha rikorwo riria kwambiriria iyo na no kimanyite igongona na magikorwo magikinyite no njoria andu aitu aria matakinyite na aria maroka magerie kuhiuha baba atanakinya nie njukire tene tu ni kwendaga gukorwo ngiaria na inyuĩ na kwĩra andũ ũrĩa kũrathiĩ ne njorie andũ a Nairobi arĩa matakinyĩte hiũhai ĩno nĩ ndagĩka ya mũico nĩgetha mũthikĩrĩrie the fifth presidential candidate witũ Raila Odinga ũrĩa akũmwĩra kiugo kĩa mũico tũgĩthiĩ gũthurana mweri kenda Tuesday. Thank you muno mweshimiwa no gukwandandurira macio no manini maria mareirwo guku thiini wa kiharo gia Kasarani na tondu turi guku na Kate Muthoni oro hamwe na Haron Njoroge wa Maina turi cemba kana twihariirie kuigana gutigirira ati maria mothe magukorwo makiyumiria kuma ndagika ino o nginyagia rira igongona riri rithi na mbere na kwigariura turi guku tuko tukiaraniria na muingi turanirie na atongoria ona ningi tunyite ndumiriri iria igukorwo ikirekererio ni atongoria a ngwataniro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance oro hamwe na Raila Odinga oro hamwe na mutithania wake Martha Karua tukorwo tukimenya ndumiriri ino na njira ndikiru na Kate gwiciria ona tutathiangite wona tumukanwo tukorwo tukingirana na andu na gukorwo tukimenya andu na ori merigire maundu mariku na nema ta umothe ni ndona namba nene ya atumia makiyumiria aingi makindariria hau kabere tukiaria nao ati ni mokite amu ngwataniro ino ni koretwo ikiuga ati niri na kigina igakorwo ikirekereria gia guteithiriria atumia kumateithiriria gukiriria biashara ciao na oho guteithiriria atumia andigwa na single mother na koguo mokite niguo mahote kuigua niki giki tugakorwo tukiheo wona atongoria wona Raila Odinga ahotana kiumia turorete na koguo nituguthi na mbere kurora o hamwe na guthikiriria uria muingi urauga na uria utanyite kuma mucemanio wa umuthi jokie kwa kiaro riu mwena uria ungi nigetha tuthi na mbere na ndereti ino ira yanjiririo umuthi iguthi na mbere o ta mutigurire twihandite haha gutigirira maya mothe ni magukinyira matari macunge kana macambicure gitagwo Julius Karithi wa Munene na niketwo Kate Muthoni. Nwega muno mundu gwitwo Julius Karithi wa Munene mwina Kate Muthoni mwikiharo kiu kia Kasarani kuria tugikara tugicokaga na hau kabere ni tuma na mundu gwitwo Waweru wa Nyambura mundu gwitwo Wadia wa Murithi na mundu gwitwo Gathoni wa Jehia aria mararora mwena wa Kenya Kwanza kuria kiharo-ini kia Nyayo National Stadium muthenya munene muno mwiroreri wa Inoro TV haria hothe uri ntamba tukunire iharo ciana tukunire kuria Kasarani kuhana na uria kuria Nyayo National Stadium kuhana na tutigita guthii kwa tugikara tugithia kunigetha tumenye uria kuhana ona kamira ngomenyithia ganira ndinao reke nyambe ngonira ngatheti ciari cirauga ngatheti ciari cia muthenya wa umuthi ciraiga maundu matiganite ungirora taru ino ya Standard iratwira ati Uhuru maundu maria atanahota kurikia na maria ngirahotire kurikia na ya Nation iratwira maundu ma andu acio ana aria othe marauga kana andu acio othe ana ore marauga Raila Odinga araiga ati muthenya wa keri wakorwo ri muthenya wake wa githurano kiria giakorwo gikirehe uhoro gikakorwo gituhe the fifth president of Kenya undu ucio ngiwikiritwo kana Raila akaiga ati nake Raila agathi na mbere kuga ati I'll be the fifth president today. I wish to say grand thank you muthe Raila ni gucokeria arumiriri ake ngatho nake William Ruto arauga atia William arauga ati muthenya wa umuthe ni muthenya wake wa kwira andu uria kuhana na kwira andu uhoro wa ma na kwira andu tigira ati egukorwo na thirikari hatari mundu ona umwe ugakorwo gitigwo na nja thiini wa thirikari yake ririkana to William Ruto na Raila mararugama kwina mundu rato George Wajakoya na kiarega ati mwako makoretwo eka kambini orete mathina ma Kenya na ndio era kihonia kama mathina ma Kenya makiria kimuhuko nake mundu gitwa Wahiga Mwaura nake arauga
akauga ati umuthi ni muthenya wa bata muno niguo wa kuigithia arumiriri ake uria wothe kungikorwo kuhana na maundu maria mothe mekwenda kwirwo ni ndaikwira mwiroreri karibu sana ore hothe uri na baita SMS ni 2288 ndo mwajiri kwandika ndumiriri haria Facebook page ya Inoro TV ni tugukorwo tukigeria kurorania atia na ku thini wa studio ni ngeretie kugera miena iria irahuranira gitura gike gia president mwena wakwa wa umotho ndina mundu wa Kenya Kwanza na makireke kia UDA mwena wakwa worio ndina mundu wa mwena wa Azimio na etagwo George Geshini na uyu etagwo Isaac Mwaura nominated senator maundu ma acio ni ageni ere tugukorwo na okuthini wa studio nitukuigwa o mundu ni ekuheo kanya ga kuga maundu maria endaga kuga na maundu maria angienda gukwira arumiriri a mwena uria ari kiria gwika ndi ha gatagati ni ndire mwena gukorwo ngioya nguthikiriria tuguthikiria mundu uria kuga na uria kuga kiria ngo moderate no hati yakoro mundu ukuruma uri onge kana aigirire maisha ma muturire ma uri onge rekenya be kanya na ngumahe mundu ndeka igire abe introduce na abe aiganete itekurora mwenda kana uri kuri rekenya bire na mwena kwa motho kuhana tia Isaac Mheshimiwa Mwaura niko ya muno karibu sana asante nindakuhe kamera yaku nino kamera 1 nindakuhe ndagike mwambe uintroduce na ujire fata wa muthenya ta wa umuthi kuri kiama kia UDA na makiria ngwataniro ya Kenya Kwanza thengi muno Njoroge wa Githĩnji ni undu wa gukorwo na ihinda rĩrĩ rĩa kwaranĩria gũkũ Inoro nĩngwĩrĩte andũ nĩtũkorwo twĩ hamwe gũkũ social media-inĩ na kũrĩa kũngĩ na njuge ũmũthĩ nĩ final rally ya coalition itũ ya Kenya Kwanza kĩama kĩa UDA na nĩtũgũkorwo twĩ kũrĩa right now nĩtuma press conference rũcinĩ kũrĩa kwa deputy president twacoka twaima kũu nĩmegũthiĩ kũrĩa Suswa tucoke tũke harĩa Maĩ Mahiũ tucoke tuthie mwena uyo wa kuria Nyayo Stadium na tucoke turekererie na kuria Kirigiti koguo program ito ni very tight tio mwena oro umwe ni very tight nigetha turekererie wega muno na already riu ni tukoretwo tuna ma presidential agents Mary Day nigetha to make sure that William Samoei Ruto ni atuika president wa gatano wa bururi wa Kenya oria twaiguithanire kiriko kia Uhuru 10 na Ruto 10 twenda kuhingia kiriko kiu. Asante sana. Nago mwana onge wake wa urio ndina mundu wa mwena wa Azimio la Umoja mundu gwitwo George Geshini. George Geshini uhoro waku? Ndi mwega muno Njoroge wa Githĩnji. Yes. Ndageithia eroreri na thikiriria Inoro TV na ndimacokerie ngatho njokerie andu wa Kenya ngatho ni tukoretwo na campaign ciina thayu na umuthi ni muthenya wa mwisho ithuĩ tukuria Kasarani Stadium na tungirora itigitie hanini iyure koguo na mahoya ma Ngai na wendo wake kirigiriro kia Raila Amolo Odinga gutuika president wa Kenya agiteithio ni Martha Wangari wa Karua nige kahinga muthenya wa keri. Asante sana. Reke tobe tuikirie no waigwa ageni rati na mwena wa Jubilee na mwena wa UDA kana Azimio na Kenya Kwanza thini wa studio tobe tuikirie nigetha tucokereria thutha wa kahinda agatari shoho. Nipe energy. What? See? That's all I you know how we do it, man. Round of applause, Giathi kia nguha nĩ gũtũ nakĩo giathi gĩaku we mwĩroreri na nĩ wa Ngeci wa Mũriũki-inĩ thĩinĩ wa riko rĩrĩ ritũ rĩa Irio to Gĩtheri. Ngoya indo ciakwa cia wĩra tũthiĩ na mbere na ũthuthuria wa maũndũ megiĩ ũrugi. Irio to Gĩtheri o kiumia thaa 11:30 cia hwaĩ-inĩ.
wona mwaki uyu wariribuka ukamenya ni ihinda ria kirirembe ndagikeno jeshi tigenu ndagikeno ahuri biashara tia kenu judiciary yake ohadu andu othe nimegotigo wabikate wakuya tafarira na bemwe ya uteti iria kurehagira atongoria kuma miene yothe ya bururi riu twi matura-ini hakuhi nawe muikari mutegetina no wamenya kiria thabo ikaga atia nyitanira na Francis Gachuri thiini wa tafarira ya kirirembe utaukwo mwerekera wa uteti wa ruriri bururi yote wangania bururi yone wito ithuothe tubana ta Kenyans mahitia monekanari niturarungana nituroya ikinya riria riagirire tugatigwo na thutha ndereti-ini ici cia bata o muthenya wa kiumia kwambiriria thinacera cia hwaini tuhiganie tunorane na tukanyihia hwai hamwe njohi yorone kihandwo ni muthuri emegiro meingi muno tondu njohi yo hindi ria muthuri ucio ahanda ni ehinga kuma hindi iyo no gra muratina niguo itunda riria utangitua muti iguru rikaruge njohi no rigwithirie na nirio ri mbegu iria nyingi muno gukira matunda maria mangi mothe the great Oasis Nanyuki mugunda uyu muraugurire nayo na nituracokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu tugekira marking fence nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki no muri igoti ni muheo nda ni igoti mwiro ni mwetikirio gutigana na mungenere separation mungiri muiguithanie no mucokanirire tia gwitigira hatigikona kindu kiu cenjia oya basa pesa apotie na andu wewe oya basa everybody telling me to everybody telling me to well everybody telling me to Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. wona mwaki uyu wariribuka ukamenya ni ihinda ria kirirembe ndagikeno jeshi tigenu ndagikeno ahuri biashara tia kenu judiciary yake ohadu andu othe nimegotigo wabikate wakuya tafarira na bemwe ya uteti iria kurehagira atongoria kuma miene yothe ya bururi riu twi matura-ini hakuhi nawe muikari mutegetina no wamenya kiria thabo ikaga atia nyitanira na Francis Gachuri thiini wa tafarira ya kirirembe utaukwo mwerekera wa uteti wa ruriri bururi yote wangania bururi yone wito ithuothe tubana ta Kenyans mahitia monekanari niturarungana nituroya ikinya riria riagirire tugatigwo na thutha ndereti-ini ici cia bata o muthenya wa kiumia kwambiriria thinacera cia hwaini tuhiganie tunorane na tukanyihia hwai hamwe Best memories is to win, obviously, and to enjoy. Yes, I can dance. Good. Tennis is not easy. If you watch me play, it looks easy, but it's not. It's a lot of hard work, a lot of sweat. 10 years from now, I see myself playing the big stages in the Grand Slams and winning titles. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital.
nega muno nä ndå wa gå thiä na mbere gwäikarania na ithuä thä-inä wa muthenya å yå wa mwanya muno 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 bå rå-inä wa Kenya, muthenya wa kä-historia, tondå muthenya wa må nä guo kambäini ciothe iratirihwo nä ciama iria ciothe kana nä ngwatanä iria ciothe iracaria å tongoria gå kå bå rå-inä. Kĩama gĩa Kenya Kwanza kĩrarä kä rä ria kambäini ciakĩo kå ndå gå tiganä te twataririo nä må ndå gwä twa Isaac Mwaura, no mena må cemanio må nene må ndå kä haro-inä kä a Nyayo National Stadium. nä rona hau thä wa TV yaku hau rå gongo naguo mwena wa Azimio la Umoja marä kå rä a kä haro-inä gĩa Kasarani kå rä nao megå korwo magä tiriha kambäini ciao. twä na andĩki twa mohoro iharo-inä icio cierĩ, twä na kä haro gĩa Nyayo National Stadium kå rä a Kenya Kwanza marĩ, twä na Wairũ wa Nyambura, Gathoni wa Njihia na Mase wa Ndia. Kuria kiharo-inĩ gĩa Kasarani twina Julius Kareithi wa Munene o ndumwe na Kate Muthoni aria nendikitwo mohoro aria meko standby nigetha kaundu gothe gakihanika makurehere nigetha tukone na njira ya imwe kwa imwe. Guku thiini wa studio ndina mundu gwitwo George Geshini akoragwo mwena kana akoragwo anarugamirire mwena wa Azimio la Umoja, naguo mwena wakwa wa umotho ndina mundu gwitwo Honorable Isaac Mwaura uria rugamirire mwena wa Kenya Kwanza. Mwaura ni wakorwo watutariria maundu mana mukorwo mwika muthenya wa muthi ikoretwo ari kambeni ndaihu ya kahinda we karaihu no kumereka hingurirwo kuringana ki watho ni thiku 90 irathirwo mothe tiri gutiri kambeni ingi gukorwo gikwo tatwire niki mukoretwo mukiendia na niki mukorwo mukira arumiriri anyu muthenya wa muthi kuria kiharo-ini kia Nyayo National Stadium. Gwiciria thi undu wa magegania muno tondu for the first time Njoroge wa Githĩnji gutiri maundu turarĩrĩria maria tukoretwo tukĩarĩrĩria thĩinĩ wa siasa. It's very very interesting ati miaka ũngĩrora kuma mwaka wa 1992 okay 97 muno from 02 niho yanyitire thinga gwakoragwo kwina atongoria me handu magetwo NAC Summit ni ukuririkana goka 07 yegetwo Pentagon oguo andu me handu karundo ukoneka riu ao nio turarongoreria kuringana na kuria mundu aimite na uhoro ucio ni urakoretwo riu andu makiura mundu witu haria no naki kana ki riu right now gutire na ukabira ucio muthiini wa siasa ni undu wa UDA ni undu wa Kenya Kwanza. Undu wa keri ni ukoretwo ihinda iraihu muno ukiarĩrio maundu ma reform gucenjia na ki right now kindu kiria kirarĩrĩrio muno ri thiini wa githurano giki Njoroge wa Githĩnji ni maundu megie economy ati mundu wa kawaida ena kimuhuko bururi urahana atia in terms of uria thirikari iratwarithia maundu ma economy. Koguo ukona nituteithĩtie muno thiini wa kiama kia UDA na Kenya Kwanza ku make sure ati ni twa shift debate. Niguo twaigire the conversation must change. No mwakadereti cicenje gucenjia itakorwo ati ni undu wa Mwaura na kiria kugairwo na madaraka maria kureherwo na akineo ri andu othe ni mateithika akuria imite. Riu mundu uria turarĩrĩria ati face uthio wa campaign ino ri ni Mama Mboga ndio wendagia mboga ni ucio wa boda andu aria me haria rungu acio nio turarĩrĩria horo wao ti andu aria me haria iguru. Nie nareke ngwire horo ucio ni undu wa gukenania muno na ukona ati riu hena kuyukia kwa undu mweru muno ati ona ungirora maundu mengi ma turarĩrĩria atiriri mugikuyu akaiga atiriri handu aruma ni ndienda kuhingia kiriko uria twigithanirie kia Uhuru na Ruto tondu na ruti ati uhoro ukabira atarora taru andu aria mararugama ana a president hena William Ruto na niturahoya Ngai niwe egushinda hena Raila Odinga anarugama maita mana na mundu etagwo Wajakoya na mundu gwitwo David Mwaure wa Ihiga koro ni tene ringi atiri ni ka mwene koguo ni Mwaure wa Ihiga ungikona gikuyu giothe no right now ri tigwo kuhana tondu riu andu maraiga atiri reke tuone ni wathani uri kungi ati taru William Ruto hari gicunje kia igana makiria 89 andu a Central Kenya mamuyukitie utamwana wao. For me iyo nio tofauti ria nene muno ya siasa citu. Thank you. Haya mundu gwitwo George Geshini ukoretwo kirumirira siasa cia Azimio la Umoja kuma kiama kia ODM kuma kiama kia Jubilee na kuma hindira nginya kwagire na handshake na ndikoretwo we umwe wa ndara makoretwo makiuga handshake niyo kire kurehe garuruku ku bururi-ini. Kambeni cia mwena wanyu wa Kenya Azimio la Umoja One Kenya Alliance cikoretwo ikirongoreria ki na niki umuthi mukorwo mukira mwana inchi uri uramuthikiriria no uri gukorwo akenda guthie kuigwa uri gukorwo kuhana kuria kiharo gia Kasarani. Ithu umuthi mibango itu ni ya Kasarani kiama gia Kenya Kwanza no igwa kiuma na press conference githi mai mahiu githi kirigiti metereire Nyayo Stadium maroeka ne mekuona andu ona ngirora kuria Kasarani thutha wa ithaa rimwe ni gukorwo kuyurite Martha Karua and Raila Amolo Odinga maroiga ni kindu kiria maroka kurehe Kenya ti mahe mwananchi kindu
mamuhe mbeca nĩ mamuonie gũtega thamaki na makoiga Kenya kwĩna ũtonga mũnene mũno na no mũhaka ũgitĩrwo no ũgitĩrwo twehererio ungumania na twehererio ungumania maũndũ macio mangĩ mothe nĩ mekwĩrehe mũndũ ũcio wa hau kĩanda ũcio ũretwo Mama Mboga na wa boda boda nĩ maramba magateithio makaheo gĩthomo gĩa burĩ ciana ciao kuma natharĩ kinya university koguo nĩ ateithĩkĩte gũtirĩ njĩra ĩngĩ ĩngĩmwĩkĩra mũhuko ta Mama Mboga hau arũgamĩte ambĩte agateithio nĩ honge iria ciĩ gũkũ kinya cia ici cia thirikari honge ta ya Safaricom Mama Mboga athiaga akarũgama akahũrĩra mũndũ mũrĩmi thimũ akamwĩra rehe mboga agacoka Njoroge wa Gĩthĩnji akagũra mboga na thimũ koguo andũ acio me hau thĩ nĩ marateithĩka na nĩ waiguire Kenya Kwanza ĩkiuga kũrĩa ĩkaruta mbeca ĩkamba gwatũranga Safaricom ihe andũ acio nyinyi koguo nĩ amba yathũkia twĩngĩkĩoya kambuni iria ikũrĩte kuma harĩa thĩ ĩgaĩre mũndũ ũcio wa harĩa thĩ bũrũri-inĩ wathira na bakora maũndũ marĩa Kenya Kwanza reka rĩ maũndũ marĩa Azimio la Umoja irerira a Kenya umuthi kana kioneki kiria mena kio kuri mu Kenya uri roka kiaro-ini gia kana uri rumagirira mwena ucio wa Azimio ni kiriku nigetha coke tuhote ku interrogate issues nigetha kiria igana yo gacoke na mundu thega kona kanya ga gucokia maroiga wa mbere ma yo inywe nĩ atongoria mekuga ti ithuĩ nĩ ithuĩ mekwĩra Raila Amolo Odinga na Martha Karua maroiga nĩ megũthondeka thirikari nĩ mekweheria ungumania nĩgetha mekĩre mbeca mĩhuko-inĩ ya mũingĩ bũrũri ũyũ na mathirĩ maingĩ ma thirikari ya Jubilee na William Ruto eho tũndangĩkiuga ti waho nĩ ma President Uhuru nĩ mageretie mũno agekĩra rami maita merĩ ma first President Kenyatta tugoka Moi tugoka Kibaki arekĩrire barabara kilomita 14,000 ma president matatu mekĩrĩte 11,000 tũtingiuga ndageretie maũndũ marĩa Uhuru enamo mambĩte makarehwo nĩ thirikari ya coalition barabara nyingĩ ciarĩ at design level nicio maroka makiimplementaga ona Raila mangĩona Martha Karua no maũndũ marĩa Uhuru enamo megũthi na mbere no tũrona mwena wa Kenya Kwanza ukiuga nĩ megũtigana namo nĩ mekweheria reli Naivasha barabara icio irakwo nĩ megũtigwo nacio nĩ gũthi tũgũthi na mbere thirikari ndĩrũgamaga nĩ tũgũthiĩ tũcenjie mũikarĩre wa andũ a Kenya o kahora twĩna mũbango wa ciringi 6,000 family milioni 2 na milioni 2 ũngĩhũra na 6,000 nĩ bilioni 12 bilioni 12 citonyete local economy nĩ gũteithia mũno nĩ irĩteithagia mũingĩ tu mbeca icio irĩkĩragwo kandi ũgathiĩ ũkagũra mũtu ũgathiĩ thibitarĩ nayo nĩ kwanjia gũteithio kahora wa mũira mahingĩrĩte kũu iria rĩa Kenya tondũ ng'ombe cia Kenya nĩ irĩ iria nyingĩ nĩ kũiyũrĩiagwo ũtukũ mekĩra rũthingo nĩ tũrĩkoragwo twĩna maũndũ mega na thutha wa ta mĩaka 2 ona nĩ marahoya maheo window mahote kũrĩha mathirĩ mĩgũnda ĩrĩa ya thirikari ĩtarĩmagwo nĩ gũkomborithio andũ marĩmage irio makagũrĩrwo nĩ thirikari nigetha tũkorwo twĩna bũthi wa irio Kenya koguo na njĩra ngũni ngomba kũmũria na ngũmũria kĩrĩa mũgũcokia mũrĩ eri mũndũ gwĩtwo Isaac Mwaura bũrũri ũhana atĩa kwa ihinda rĩrĩ ti mwega ti mwega tondũ wa rĩrĩ my brother Njoroge wa Gĩthĩnji andũ matirĩ na mbeca na economy nĩ thiĩte thĩ mũno tondũ mĩaka ĩno yothe tũkoretwo twĩnayo ĩna twagire gũfocus ũrĩa mwananchi wa kawaida gũteithĩka tũgĩcenjia gũtuĩke atĩ rĩu nĩ mũndũ wĩtagwo Raila Odinga na Uhuru Kenyatta tũcenjie gatiba nĩ focus nĩ koragwo very important na rĩrĩa tũranjirie kwaria maũndũ megiĩ economy mũno nĩguo aya nao maranjirie gwĩka atĩa kwaria tondũ mbere ĩyo rĩ matirarĩ na agenda yarĩ gũcenjia gatiba na njoke njuge atĩrĩrĩ mbeca iria ikombetwo nĩ thirikari ĩno rĩ ta rĩu rora ngathĩti yaku ya Standard wĩnayo tondũ tũrakĩmũramũra budget ĩrĩa twĩnayo rĩu right now nĩ 3.64 trillion
ya bũrũri ũyũ witũ wa Kenya na tũkombete kuma 2.3 trillion actually yarĩ 1.8 trillion rĩrĩa thirikari ĩno yaingĩrire ya mbere rĩu koguo mĩaka ĩyo yothe tũkombete trillion 5 na kĩrĩa nyamũ-inĩ ĩno ya handshake na nĩkĩo ũrona ona gũgĩtuĩka okorwo nĩ barabara ta rĩu reke ngũhe example gũgĩtuĩka barabara icio nĩ njake na facts correct ũyũ mũthuri tondũ araiga atĩ nĩ kilomita 14,000 maheni cithondeketwo 11,500 no nĩ thogora ũrĩkũ High Seal Road ya barabara ya Kenya rĩ yakagwo na kũringana na World Bank milioni 8 nginya 120 nĩ kuga atĩa rĩu ta rĩyo bypass ya gũkũ kũrĩa Eastern bypass ĩrakwo na ciringi 449.6 per kilometer ũguo nĩ kuga nĩ tũraiywo mbeca makĩria milioni 330 o harĩ kilomita Dogo Kundu wa Mirora wega rĩ kilomita 11 cirakirwo na bilioni 10 nĩ rĩkwo rĩkwakwo kilomita 1 na bilioni 1 akĩrĩwo ici mũtheri koguo thĩna ũrĩa wĩho rĩ nĩ kũhũthĩra mĩeke ya thirikari ya projects cireganwo nacio nigetha andũ matransportwo kũrĩa Kasarani Stadium na mabathi na tukwenda kĩndũ substantiated mwaura tukwenda kĩndũ substantiated toguo waiga atĩrĩrĩ twaimire 1.2 trillion nginya harĩa tũthiĩte tukwenda facts nĩguo ndĩraheana na ithuĩ tũkwendwo twĩna andũ na reke ngwĩre atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Njoroge ithuĩ tũtiraiga atĩ atongoria nĩo megũtwarĩria aca ithuĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ ground tugakorwo na makĩria andũ 100,000 tũthikĩrĩirie 47 counties county economic forum ira hwaĩrĩ tũrarĩkagia thaa 5 tũkĩsaini icio chata koguo no tũgũkanĩra ũrĩa mwĩharĩirie reke ndĩke point njuge atĩrĩrĩ tũthikĩrĩirie mũingĩ kĩrĩa twagĩrĩire gwĩka rĩ tũkaigua mathĩna macio na andũ nĩ marakaya makorwo nginya matĩna irio cia kũrĩa ciana itirathiĩ cukuru gũtirĩ na ndawa thibitarĩ-inĩ ũgakora rĩu andũ nĩ mahinyĩrĩkĩte ũrĩa meciragia tiguo kũhana koguo na njĩra nguhĩ kũringana na woni waku nĩ atĩ maica nĩ maritũ kana mũno haya bũrũri ũhana atĩa mũndũ gwĩtwo na ngwenda ũrore rĩu from Azimio la Umoja tondũ aurora from Kenya Kwanza perspective niĩ nguga ũrĩa kũrĩ Raila Amolo Odinga mageithania na Uhuru Raila ndagairwo kĩndũ thirikari-inĩ ateithagia Uhuru akorwo na thayũ Kenya na hote gwathana o ũguo Mwaũroiga atĩ tũtikwenda reform nĩ agũraga thuti ĩitha agathia kahĩnja ĩkanyihithio agathia mwĩrĩ ũkaneneha ĩgatumũrwo ĩgakwo koguo reform citiakaga na nĩ acoke etĩkĩra atĩ Uhuru akĩte kilomita 11,000 na ndikũrega Kibaki Mzee Jomo Kenyatta na Moi makĩte ta icio koguo akĩte barabara cia president matatu na nĩ ũmenyaga Kenya tũtikũragia rami nĩ gũka yũkaga na indo nyingĩ mũtũrĩre ũgĩte hinya tondũ ona thĩ iria ingĩ nĩ kũgĩte mahinya ta rĩu niĩ wĩra ũrĩa ndutaga nĩ hũthagĩra maguta ma tawa mĩaka ĩna mĩthiru tũragũra maguta ciringi 28 pa liter right now ĩroima 128 no ithuĩ tũtirĩ na maguta maitũ na hĩndĩ ĩyo magĩa goro rĩ thirikari ĩno yanyitanire mwana wa UDA William Ruto magĩkĩra VAT thĩinĩ wa petroleum product koguo matigatigĩre Uhuru mũrigo ũcio atĩ maũndũ marĩa moru nĩ ma president maũndũ marĩa mega nĩ ma William Ruto mothe nĩ ma thirikari ya Jubilee na nĩkĩo Raila aregire kũingĩra thirikari-inĩ tũkorwo nĩ twaingĩrire thirikari-inĩ rĩu ndingĩhota kwaria mbere ya Mwaũra tũmũri wothe angĩacokeria Raila atĩ nĩo mathũkĩtie thirikari koguo mũtũrĩre ona wanyiha-rĩ Mwaũra nĩ matige kũrĩra mũtũrĩre thirikari-inĩ ya Jubilee ti Azimio Mathakarua ndarĩ thirikari-inĩ na Raila ndarĩ thirikari-inĩ nĩo me thirikari-inĩ nĩ kũrĩra maroiga atĩrĩrĩ nyũmba ĩrĩa nĩ yahĩa na nĩo matigĩte makia mwaki na matirenda kũhoria maroiga nĩ tũgwaka nyũmba ĩngĩ no ĩrĩa nĩyo matiga macina gũtirĩ kĩndũ Kenya Kwanza gũthondeka mũtũrĩre ũgĩe raithi indo icio mareranĩra 50 billion makerĩra atĩ andũ na gũkũ thĩ ukaigua andũ na gũkũ Dandora
na guko icagi-inĩ makoiga William nĩ aramahe billion 50 ngũmerĩra haha muthenya nĩ maheni gũtirĩ mbeca cia bũrĩ mbeca iria cingĩoneka thĩinĩ wa matũra ciroka through counties Azimio ya thirikari mbeca icio nĩ cikuongererwo from 15% to 45%. Okay. Ogorwo nĩ barabara cia Kera na Kura cirĩ mbeca citũ kinya cia health na agriculture ciothe ta cia Kiambu tondu wa Kiambu ri nikuo iguka koguo utonga witu tugucokerio Kiambu no ndukana gutiri hindi tukara raini itura ritu ati tugairwo mbeca gutiri ta kindu ta kiu. Haya ni warikia mundu gwitwo George Geshini gwatuika inyue mbeca cio muranira billion 50 gutiri riu ni ngondo cokie riu na riu urarora na maitho ma Kenya Kwanza tondu nake ararora na maitho ma Azimio la Umoja na mwirori wa Inooro TV wakamira mundu gwitwo mheshimiwa Mwaura acoketi nati nitukorwo tugigutwara ginya kuria kundu gwitagwo na kiama kia Agano kiria tongoragio ni David Mwaure ona mari na muthenya wa gutiriha muthenya uyu koguo no tukorwo tukigwa mwena ucio wao na kuko kuhana atia na mundu ria wiku witu mwandiki wa mohoro gwitwo Njenga wa Wamboine gutumenyithia nao mwena wa Agano kana kugera mundu gwitwo wa Mwaure wa Ihiga ni ndumiriri kumenayo magitiriha kambeni cia muthenya wa muthenya kana ni muthenya wa kihistoria guku bururi-ini na niguo kambeni cio ikorwo gitirihwo kuma thati cio tukuti mundu ukorwo ika kambeni ikorwo ri ihinda iraihu muno ona ngora ginya guku thiini wa studio no urona kurira kaundu kuga gukorwo ati mundu arara maundu kuringana na mwena uria ararora ni ngwenda gucokia mundu gwitwo Mwaura reke njuge atiriri yes wa mbere ti ni tukwenda twaragie uhoro wa Mheshimiwa Mwai wa Kibaki ni atigire kindu gitagwo Kenya Vision 2030 ati by mwaka wa 2030 bururi witu wakorwo lower middle income economy no gutiwo kuhana right now thiete ma campaign maingi muno Njoroge wa Githinji andu ni athini muno in fact socially mwana wa Kahi ni mahinyirekete muno meni piu kwina thina utahana thina na wega wa thirikari ri ni kuongerera muturire wa mundu gakorwo ukionekana hari uri kuma mwaka wa 2018 Njoroge utikoretwo ndugikika munene tondu Vision 2030 ri ikoragwo na cycle ya miaka 5 itagwo medium term plan MTP miaka iyo 5 ri ukaiga tondu ni gwagithurwo thirikari ino ya mbere ya keri miaka 10 gagithira tureka atia big four agenda ria yari ho ri ni ateanirio miaka 3 ina twaruta wira wa BBI koguo thina uria woka munene muno ni gutuika atiriri tutinakorwo na thirikari eyukitie aria mari mateithie President Uhuru Kenyatta reto igire kumira magikio nje wa bunge niguo riu muthi uyu Gladys Wanga niwe munene wa igina cia thirikari ciothe tondu niwe chairman wa committee ya National Assembly nie ndari vice chairman wa Senate tugikio nja na kuria kungi koguo ri ndungikiuga atiriri ati andu aria methirito ya William Ruto ni ithu tweta kwanza ni Isaac Mwaura ndaiga atiriri kiama kia Jubilee ni kirakwithio kia hinya tujitithanirie tondu riu kiama kina kioneki giathukanirio oro uguo riu right now ona kiama kiu kurugama mbere ya andu ndungikiuga horo wakio koguo rungikorwo wina kioneki muri andu eri wigirire mundu wa gatatu Njoroge wa Githinji na gutuke mundu nomo na nikio urona ati kuma iria twaiguithanirie uhoro wa gutuika ati Uhuru ni ego support Ruto riu Uhuru ara support Raila riu ungikiuga ati gutire thirikari-ini na my minister mothe ya muceru othe me mwena ucio akibicho aria angi othe me mwena ucio koguo tutikahenia Kenya tucoke tukiakiuria kiria wanjuria we mwene nie thiine wa thirikari iria riu turaroga mathabu macio na kiri hena mbeca nyingi muno ati mbeca iria ciothe turahuthira gwaka mabarabara ciothe ni cia ngombo tondu ni turemetwo gukorwo tukionjorithia bururi wakorwo wina hinya andu aria turacindana nao aya ari maraiga ati ni mekuheana 6,000 o mweri mekuruta ku ugitara mbeca icio itire kuo thiini wa budget ithu turaiga atiriri ciringi iria twina cio ti mbeca ati ukaneagwo ati mwico wa mweri 6,000 tondu na icio iria igire cia andu akuru itirakinyira andu na andu ona akuru matirona mbeca icio na andu aria mena mawathe na andu aciana cia ndigwa itirakinyira andu acio kira turenda ni atiriri mundu uyu ukombaga 1,000 o rucini ri gwi Cairoko haria Githurai market kana Kangangi cucu wa Mbugua ni uranyona ri agacokia na igana hwaini uyu ni 10% nwanyita neure arari 10% per day ugitara miaka thiko ciothe cia mwakari ni makiria ya percentage arariha 3,000 3,000 tukaiga atiri katutangirehe mbeca cia thirikari andu aya makomberwo ti kuheo makomberwo makarihaga gicunje gia 5 harĩ 100 mwaka
nigetha mundu uyu akonjorithia mbeca ici agakiinukiria na ari mundu mutu ndagathi kukurwo njara ruhi kuheo ngiri 3 tondu no akihe andu milioni 2 ri okoni ukamahena ndio mbeca iri kuri ciekuo ri o acio angi milioni 10 wa matigako na wa Kenya no anyita koguo ri tutige kuhenania kiria gikite ni atiriri mundu gwitwo Njoroge handu ha mbeca ithie kuri muingi ri mafengi marakombithia thirikari nayo thirikari igaka mabarabara macio turerwo macio na mbeca icio ikaiyirwo ku tondu ri kilomita imwe kako na ciringi milioni 400 mekindu handu igana ria 20 nigetha andu metongie mbeca icio ithie cie kwi mundu kiumbe ciake makambuni make binafsi thina ucio niguo twinaguo na niguo turawita state capture na tukwenda gucenjia atiriri tucokie mbeca ici kuri muingi tondu Wanjikwa haria ground mundu gwitwo Njoroge wa Githinjiri onake ena meciria mega muno mori eko make sure ati gwake ni kwatunga kindu gitunguru thengio niguhe mundu gwitwo Gicinia cokie maundu macio tondu turamarora othe kuringana na woni wa mundu guku thiini wa studio ndenda kwamba gutwara nginya kuria kiharo-ini kia Nyayo National Stadium titere na mundu gwitwo Waweru wa Nyambura kumwe na ucio wa kiharo kindu tukwaritie naye rucini kana ndagika nini thiangu na wanjira andu ni manjitie gwikinyia ni maundu mariko mageni umathite mundu gwitwo Waweru wa Nyambura wi kiharo-ini kiu kia Nyayo National Stadium. Thengi muno Njoroge wa Githinji ndirakuigua na ndirakwamukira na njira igwete toguo rona kiharo-ini kia Nyayo andu no marathie na mbere na gwikinyia gutigirira ati ni manyita itemi mucemanio-ini wa muthia wa ngwataniro ya Kenya Kwanza uria ugukorwo ugitongorio ni ituge ciothe cia ngwataniro eno na ni atongoria a ciama itiganite kiama kia UDA kia William Ruto, ANC kiria gitongoragio ni Musalia Mudavadi, Ford Kenya kia Moses Wetangula, CCK kia Moses Kuria, TSP kia Mwangi Kĩũnjũri ciothe cigukorwo cire guku Kenya makiurio rita ria mwisho metikire gukeyumiria na njira nene guikiria mwaho uyu kura ukahotana niguo tongoria ikereka ria gatano ria thirikari ya bururi wa Kenya ndina uria witagwo firstborn wa ngwataniro ya Kenya Kwanza George Koimburi niwe mubunge wa Juja. Karibu sana Inooro TV Muhesh. Thengio muno. Muthenya wa umuthi niki wirigireire tugigakinya ni gutiriha muthenya wa umuthi? Umuthi twina gikeno muno ni tondu ni tuoka kurikiriria campaign citu cia Kenya Kwanza thiini wa Kenya ngima iria tukoretwo tugithina cio na mbere na twina mwihoko munene muno andu ni matuiguite kuria macinani na ni magokira tene mweri 9 nigetha matuthure tumatungatire na njira nene muno na nikio tuoka guku kiharo giki kia Nyayo Stadium nigetha tumere maundu maria tuhaririirie gwika hindi ria tugutuika akuiyukia thirikari ino ya Kenya Kwanza. Mheshimiwa, kuri mundu utoi ta tutaririe uhotani wa Juja wa kuria Kiamba wa Rurie wacenjirie mwerekera na wa ngwataniro yanyu na njira iriku? Eke njuge ni tukoretwo na ihinda irito muno na uhotani uria twahotanire kuria Juja warumirirwo ni maundu marito muno ona tungigakinya kuhotana na kiria giatumire andu matubak ni tondu Agikuyu aria me thiini wa kirima kana thiini wa Mount Kenya region ni moi ati gucokia guoko ni kindu kia bata muno na ni turaririkana 2007 na 2008 William Samoei Arap Ruto ni okire 2013 na tukinyitana na tukirana ni tukurutira muingi wira na ni tukurutithania wira me hamwe na president uria wigite-ini ugwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta na riu kahinda ni gakinyu karia twaugire ni tugacokia guoko na miaka itu 10 ni turatungatire ithuĩ ta Agikuyu a Mount Kenya tugitongorio ni Uhuru Muigai wa Kenyatta nake William akioerere kuma haha atutongorie kahinda ka miaka 10 tondu kiu nikio kiari kirikaniro gitu na William Ruto. Oguo tukiri na mwihoko munene muno ati andu othe a bururi wa Kenya ni metikirite ati ni kahinda ga gucokia guoko na nikio muonire tugithurana hindi ya by election ire yari kuo Juja andu othe ni marumirire raini iyo ya gucokia guoko njira ya kuhe hinya William Samoei Arap Ruto nigetha atuike mutongoria witu mwaka-ini uyu twambiriria. Kia mwisho Muhesh, ni uteti urari na urugari wa mwanya wahuranitie gitaru gia gatagati hakuhe na gatagati ni tugacokanwo ringi thutha wa muthenya wa keri kiumia twerekeire? Twina mwihoko munene muno ati twarikia githurano mweri 9 ni gugakorwo na Kenya njeru ni tondu Kenya ino turathondeka thirikari iria turathondeka
nĩ ya kũnyitithania andũ othe ndũrĩrĩ ciothe cia bũrũri ũyũ wa Kenya tũkorwo twĩna kĩambĩrĩria kĩerũ gĩa gũtwarithia bũrũri na mbere twĩ kĩndũ kĩmwe ũguo na arĩa angĩ me mũrengo ũrĩa ũngĩ ithuĩ twatuĩka kũhotana nĩ tũkanyitana moko tũtwarithie bũrũri na mbere tondu bũrũri nĩ mũnene gũkĩra mũndũ kĩũmbe. Thank you mũno Muhesh. Kadeno rona haha ĩtagwo Don nĩ ĩkoragwo ya ofitha wa ũkinyanĩria batuni-inĩ ya campaign cia mũnini wa President William Ruto, na rĩrĩa ũrona mũnini wa President kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria live aya nĩo makoragwo magĩkinyanĩria mĩhang'o ĩno. Don, campaign cia kĩmera gĩkĩ na ũkinyanĩria nenda-inĩ ũcenjetie atĩa? No tuge atĩ kũringana ũrĩa tũkoretwo twĩka campaign citũ kwĩ kĩndũ kĩmwe tũra insist mũno, thayũ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya. Ithurano nĩ cia gũka na ithiĩ na ithuĩ twĩta Kenya Kwanza nĩ tũkoretwo tũkĩendia manifesto itũ na tũkendia ũhoro wa economic agenda, na also na ingĩkũhandĩra ũguo ũroria nenda-inĩ nĩ tũcenjetie conversation ĩgatuĩka it is the economic campaign thaa ici, ti campaign iria ciarĩ cia tene cia kũhũyũka na ingĩ cia kũgathĩrĩria mũndũ. Nĩ thaa ici kila mũndũ akorwo na mbeca mũhuko. It is about wananchi. Tukianjĩrĩria the bottom tũgĩthiĩ kĩ igũrũ. No ũrĩa ningĩ rĩu na thikũ ici tondũ campaign tũkũrĩkia ũmũthĩ, ũndũ ũrĩa tũngĩhoya akenya othe handũ arĩa maranjigua na rũruka rũu ndĩraria to maintain thayũ. Kenya will still remain after Tuesday. Wethi ũhũre kura yaku inuka eterera itarwo. Chebukati nĩ arutĩte wĩra mwega mũno and I would like to condemn him nĩgire atĩ serve and polling station kĩrĩa gĩkanĩrĩrwo harĩa nĩ final, so andũ maintain waku magacindwo rĩ tũgetĩkĩra matokeo tũgathiĩ na mbere na haso citũ na arĩa tũgũkĩoya thirikari rĩ tũjenge wa Kenya arĩa magũkorwo opposition rĩ matukipin check. Kenya is greater than any individual toguo mwecimu wakwa iboria iga kia mũico nĩ tondũ nĩ ndĩronire ũrĩa campaign cianyu irahũthĩrire nenda cia ũkinyanĩria nĩ kuga moving on 2023 na campaign iria ciothe ikarũmĩrĩra ĩyo nĩyo ĩgakorwo the biggest space ya gũkinyĩra mũikia wa kura. Well, no tuge ũrĩa mũthũngũ aigire change is inevitable. Maũndũ nĩ macenjetie na no tuge thaa ici tunaweza tembea na wakati. You cannot ignore the social media space. Tondũ tarĩu ona ũguo rĩngĩ ndĩraria haha thimũ nĩ ĩrarĩra no ikona rĩngĩ nĩ maitũra nyone gĩcagi because social media has taken over. So communication has changed. Kaundu nĩ gawĩkĩka turukana mũndũ wĩ Mombasa akamenyetha icio. So let us use this space but in the correct way. Na on that point no turie mũndũ gwĩtwo Joe Mucheru. There's talks that are mitigating to him gũthima social media ndakageria gwĩka ũguo. No augĩte ndekũhoria mena minister wa ũgitĩri nĩ matũhete assurance atĩ nenda citigũkũhinga. This is Kenya. Maragi ũguo no karata mararĩra kĩ haha othe. No reke tũmahe hinda. Reke tũmahe no tuge atĩrĩrĩ, we would want the social rights of Kenyans to be respected and Kenyans let them have effective communication, let them have their space and Kenyans na nyinyi mkipatiwa hiyo let us also maintain there is peace. Asante sana. Nĩkwendaga kũrĩkia na kamũico gũtwĩra wĩtagwo atĩa na campaign cia Kenya Kwanza cikoretwo cihana atĩa tũgĩcitiriha mũthenya wa mũthĩ. Betagwo Lemadin na nĩra ũragia gĩtĩ kĩa women rep kũrĩa Embu na kĩama kĩa UDA no natuĩka wa gũtuĩka number 3. Koguo rĩu ngauga atĩrĩrĩ ũmũthĩ twĩava vandu vetagwa Nyayo Stadium we muthenya wetu wa gũka kũririkania andũ atĩ marĩka marĩa mothe tũmarĩkĩrĩtie kumera nĩ tũkũmathondekera no agũka gũkinyĩrĩria ũndũ ũcio tũkamera atĩ no atũkũvota na no atũgwĩka guo na tũkauga atĩrĩrĩ freedom is coming and it is not coming any other day, it is coming from today, tomorrow and the years to follow. Na ngauga atĩrĩrĩ nĩrenda kũria Kenya othe tafadhali nĩ tũkorwo na ithurano cia thayũ andũ matikarwe tondu mundu ucio mwinake no cio wingi nikio kamubatara rucio na oke na muthenya uria wingi andu ni makathie mathurane wega njumaine mundu arikia kuthurana ni athie ekare mucie avorere eterere kithurano kirikie kuthuranwa na niketha kiarikia gutarwa mundu uria ugacinda ni twetekire ati nike wacinda tondu nginya kuma iguru akoragwo ai murathime. Thank you so much na nirauga andu mathure andu a Kenya Kwanza tondu vau nivo vaina
wirigirira kia mwisho mbere othiete kuria kwanyu county-ini ya Embu thikũ inya mbere ya gĩthurano turonire uteti wa cenjia o rimwe uria urarirukagia tigiti wa kiama kia Jubilee Emilio Kathuri akihuranira giturwa kia governor uria urahuranira giturwa kia mũmbunge wa county Susan Nyagana tigiti wa kiama kia Jubilee magithamira ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza na muno makiria makanyita mbaru mũrirukia wa tigiti wa kiama kia UDA Cecily Mbarire thameo iracora mbica ĩrĩkũ ya ũritũ wa kiama kĩanyu kaunti-inĩ ya Embu? Nĩ kuonania atĩ kĩama gĩtũ kĩa UDA kĩrĩa kĩ thĩinĩ wa muungano wa Kenya Kwanza nĩ kĩama andũ metĩkĩtie na nĩkĩo gĩtũmi ũrona o nĩ maratiganĩria kĩama kĩa Jubilee magauka gũtũnga mũkono marĩkia kuona atĩrĩrĩ o gũtĩ cera maĩ nacio gũtĩ ũndũ mareka no tuĩ twĩ andũ a UDA Cecily Mbarire aina ndeto manifesto yake ĩrĩa kũvota gũkũria Embu town na Embu County yonthe koguo nikio gitumi urona ati ni marathamire makinona ni mathiete njira njoku makinona kama uke vandu varia maretikirika na varia vaina utethio kwi andu a Embu. Thank you muno. Njoroge wa Githĩnji tuguthi na mbere na kwaraniria na Kenya matiganite aria mekinyitie kiharo-ini kia Nyayo ndagika-ini cia muthia mucemanio-ini wa kuria a Kenya metikire kwiyumiria na njira nene gukorwo makiikiria mwahuyu wa uteti githurano-ini kia muthenya wa keri kiumia twerekeire undu wa mwanya tukiaraniria na atongoria matiganite makiria a kaunti ya Nairobi maroiga ati kuhariria mucemanio uyu kaunti-ini ya Nairobi kuri ona ndumiriri ya uteti ngwatanĩro ya Kenya Kwanza irenda gutuma uririkane ni tumite ahuraniri a iturwa itiganite cia obunge guku Nairobi kaunti ya Nairobi icigo 17 cia obunge kiama kia UDA muno makiria ni kirugamitie andu Lang'ata, Starehe, Roysambu, Kasarani, Embakasi ciothe wabata kuria mwena wa Rugogo kwina Westlands ni marugamitie andu noguo ni kuga ati ni marenda kugeria guthingithia uteti wa Nairobi na kumathira kura andu aria marugamite na kiama kia UDA iguru ria guo ririkane no marugamitie murirukia wa tigiti wa kiama kia UDA giturwa-ini kia governor wa Nairobi giturwa-ini kia mũmbunge wa county na giturwa-ini kia senator macio no mamwe ma maundu maria twirigireire megukorwo magithie na mbere kiharo-ini kia Nyayo ngwatanĩro ya Kenya Kwanza igitemania cira wayo rita ria mwisho kuri aikaria county ya Nairobi iria aikia a kura aria aingi muno marugamire milioni 2.4. Wega muno mundu gwitwo Wairo wa Nyambura na toguo wagitwira ntuko tugicoka kuri inyuĩ ringi kiharo-ini kiu kia Nyayo National Stadium kuria uteti wa Kenya Kwanza unyitete thinga ririkana nao Azimio la Umoja mari kuria kiharo-ini gia Kasarani kuria twina mundu gwitwo Julius Karithi na Kate Muthoni na kuria tukira tugithiaga ndigirota gukorwo tugitanya guthie kuria Agano mari Agano kana kiama kia Agano party kiria itogoragio ni David wa Ihiga Mwaure me kundu kanitha-ini na tuko tugikwira magukorwo magikatia na ni tuko tukiarania na mundu wa mohoro gwitwo Njenga wa Wambui thiini wa studio ndina mundu wa Kenya Kwanza na mundu wa Azimio la Umoja na turariria maundu maya na njira ya kurora mundu na mwena wake mundu agucie mwena wake tondu ni muthenya wa mwisho wa mundu kugucia tondu umenya warega gutetera mwena waku gutire hindi ingi kanya kangi mundu akona gakwaria mwena waku tondu campaign cirahingwo muthenya wa umuthi ni akorwo ataririe gwatuika na aiga ati aiko ngirigirire yaga ri ici thatu murega ni mukuhe andu ri cikumako ti ithuĩ twagĩte 6,000 nĩ thirikari yao nĩ wonaga mũndũ akĩhinga mũkawa ukagurwo ni mundu ungi no ukaruta wira mundu akaremwo ni rori ikoyo ni mundu ungi akomba mbeca na gekira maguru meru ne akaruta wira ni uririkanaga riria Kibaki oire thirikari ya Moi 46% cia barabara citu ciarĩ ndarukangu na riria thirikari ya Moi Kibaki okire ya coalition na Raila ni mahotire guthondeka mabarabara ithuĩ tutiagĩte 6,000 ni mwathanire tugucenjia na nturoiga na njira njega muno ati ni ungumania ukururwo muno unyihio Raila Amolo Odinga ni erega kuga ati ni kuraga bilioni 2 ni kuraga bilioni 2 thiini wa o muthenya na agatariria ati ni kuri kundu bairo yumaga ciringi 1,000 na ithuĩ tũĩ bairo yuma ciringi 10,000 Mwaura minister procurement manager kwa Ministry of Agriculture na Njoroge wa Githĩnji wĩkwo ũgima wa mwĩrĩ ĩyo nĩyo health na niĩ ndĩ kwa roads barabara
tuthondeka makambuni maitu maria mariruta wira na turamenya riria kwi mbeca koguo no andu a thirikari matongaga ni maroiga ati Raila ni aroigire wega muno ogoro uruta wira gwa thirikari urute wira na kambuni icio ciaku utige ogoro ndukuruta wira uthie na kuja urutage wira mbeca ciekuo ouguo Kibaki okire agithondeka bururi u gutiri barabara yagerekaga kwaiyurite marima ona barabara cia ripeagwo na maramu noguo Ngai aguteithia Martha Wangari arerirwo ni Raila niwe makanika wa injini ya thirikari yake koguo ni eguthondeka kundu guothe kwina leakage ithuĩ twina gateni gakuha kuria injini itu iraingiriria heho ngocira no ndathikiriria mwena wa Azimio uredia bara ya ungumania na maredia uhoro wa economy kana gwikata economy no andu ingiacoka njurie Mwaura mekuruta ku billion 50 haya ni wega muno Mwaura billion 50 ikumako na njoke nguria atiriri na gikino gucoka ndimurie murita a Kenya ri na makiria ithuĩ turaria rũthiomi rũrĩa rwa Gĩkũyũ ri a Kenya maramwira atia na murera a Kenya atia tondu na nyu murera atia a Kenya na Kenya marenda atia kana marauga atia twambiririe naye mundu gwitwo Mwaura katuge atiriri Kenya ni ri mbeca nyingi muno na ni kurikana hindi ya Moi wa Kibaki twaiga atiri kulipa ushuru ni kujitosheleza na andu makiriha igoti na njira nene muno no riu right now ngirora uria KRA ireka ni okorwo hena biashara iria ira compete na iria tariu okorwo biashara ya Mwaura ira compete na ya Njoroge Mwaura aka make sure ya Njoroge ni yahurwo na ni yaninwo riu wakiuraga ng'ombe ira imagia iria wakirutako nwanyita na twenda example ta ya Keroche koguo mbeca ciekuo na ningi tungianjia kweheria mbeca project iria nene cia thirikari iria cia kuiya mbeca citwarirwo muingi billion 50 by the way ni mbeca nini muno thiini wa kuoneka thiini wa economy ya trillion 3 nwanyita hau uguo Njoroge ndenda kuga uguo tondu wariri kau ndeka cigioka nini in fact mbeca iria turenda kuheana ticio billion 50 ni billion ingi magana meri ithie county o county billion cigana inya nigetha tukwa twina kindu gitagwo value chain addition tugoka Kiambu tukaiga atiriri niki tuka kiega muno guku tugihota guteithia bas tukaheana billion icio tukaiga ni uguo okone na Ikuru ni pairethera uguo na nitwikite program iyo yothe nikio tuthite counties yothe 47 tukiaragia uguo undu ungi twagirwo ko tukinyita wega muno ni atiriri wa mbeca cia thirikari ukuretwo wikuo na mundu wa mbere kwari uhoro ucio ari Kenywa uyu we State House murata wako akiuga ati a third of the budget ne ithiaga corruption ini tira ira oraigire ati ne billion ira iwo o muthenya ni Uhuru Muigai wa Kenyatta no ngagikorwo Raila ni agitukire president hindi no ya handshake tugi atiriri kurongoreria aria marahurana na ungumania Njoroge wa Githĩnji makorwo marathi kurwa bara cia gisiasa ati umuthio Isaac Mwaura wahitania na Njoroge wa Githĩnji niwe kureherwo DCI niwe kureherwo DPP niwe kuigirirwo macira na macira macio mathie muno na matirarika marakorwo mari orogo kigi gitoti macira mena evidence na ni maingi muno magwite maingi muno tukaiga ko ni bara ya ungumania ikorwo ikirongorerio na njirere yagirire ti kuoya mundu kaiga atiri tondu muthio tutiri mwena omwe ri rucio mwacokwa na mwena omwe kibi gathira na ni kuririkana ni kwa na hinda kwari ho ithuĩ twina plan ikumi na wacirora wega muno ri tio itire no horo ucio wa kurehe Kenya mbere ithuĩ turathikiririe mukenya wa kawaida na mundu gwetwo Martha Wangari ndimuhete gitio muno na ndimuhete gitio muno wira wake ndana heo wa gukanika economy ucio niguo wira uria in fact Ngai ni mwega mweri 16 wa Mei rigathi wa Gachagua hiro wira wa guthondeka economy no na Martha Karua tathiko nini kana icio retari aheirwo wira wa gucenjia gatiba maundu macio ni meri muno na reke ngwire akenya matikuria gatiba akenya marenda mundu kuga atiriri umuthi marenda mundu kuga atiriri umuthi uyu ri waine ndainukari nguinukirie mwana wakwa ki nwanyita he mundu ngihoro akimuhuragia atiriri na githe watho ria togwo rithondeka ciringi ri ukamucie aca reke ngwire watho no kurwo wikuo Njoroge wa Githĩnji no ndurarumirirwo wonjorithie wana kuria ground ri ni uri urathi ucenjetie administrative structures no anyitwo guo okorwo ni uhoro wa kambuni ndugakorwo ati wina kambuni imwe niyo iraruta biashara ciothe for example cia iria no anyita
kwena competition iyo niguo nginya thogoro thiaga thi gutigakorwo na dominance no anyita ugakorwo ati mundu uria wakuria thiri no anjirie na ciringi 10 na thia kuritie mbeca ciake wega uguo ngio kana mundu gito gicini cokia hena uhoro cio wa mbeca na corruption na njira cia kurwana na ungumania na uhoro wa nginya manifesto yake makiazi kana ya ngwataniro ya Azimio la Umoja Jokeria Mwaura ndimwire one uiro marenda gucenjia injini na hindi muracokanĩria haha ni arumĩrĩri anyu muracokeria arumĩrĩri tondu mwiroreri uria wi haria ni araturora wega no kumucokeria ndimwire atiriri one uiro maracenjia injini ithuĩ nĩ injini noku turacenjia ng'ima mathakarua ndanerwo aikare hau acenjie ati athondeke economy ni acenjie gatiba ĩyo tu gatiba ĩyo ri ina marima ni urona ni kurugamite kinya andu mena ungumania kinya andu mohetwo turamba guthondeka haria tugwaka nyumba ya Azimio titwikire indo nguru injini twacenjia ngari one kuruma wega muno na rirehagira Kenya indo iria ciothe marenda ti uguo kuratuika ati he mundu ungiararaini athia kwire atiriri thie bengi uroreka kwina ngiri 50 utumirwo kwina mabengi maingi muno thirikari bengi ya cooperative no ige mubango na thirikari ihe andu roni na interest nyinyi no ni mwigukite kira kana kwigukite na uhoro wi in the public domain ati Azimio ni ka he andu milioni 2 ciringi 3 mweri ni kam ati ti mundu ikahe family iria inyihirikite ti mundu gutiri mundu ukaheo mbeca na matikaheo kaci mbeca icio ni guthie cikorwo na kandi ta huduma cigekirwo kandi-ini mundu ucio arigira cukari hana arigira mutu hana arigira ndawa ya kunyua koguo mbeca ongoro ni itura riraheo tari akuria gwitu ngesa mbeca icio ciguthondeka hau uguo niguo mbeca cia Azimio ihana ngiri 6 ni maremetwo kuheana ngiri 2 tu ni magire bara gutiri kindu kiuru ta bara thirikari-ini ni urika Raila Amolo Odinga mena Mwai wa Kibaki ni makaranagia muno no maingira nyumba moima njari makoiga ni ma consult ni maraniria no matiri makinywo na njire nge ya kurumana uguo kurarumanwo thiku ici koguo ri njira ya njega ya gwika ati njira njega ya guteithia Akenya ri ni kumuonera mianya na bururi wothe tariu ngithi Ruraya gutiheanagwo mbeca icio marererwo indo ni ithatu itumaga bururi utonge nyumba cia guikara ugima wa mwiri na githomo ugima wa mwiri ha guikara na githomo education health and housing tariu kundu twaka barabara na guku Makenji barabara ya gwakwo na moko ya roof volume yandikagwo andu aku aitura na crime ni yanyihire from 80% igiuka 20 tu andu athio ni marathi makona 500 magekira muhuko makaruta wira no ndungirira mundu mbeca na kuringana uria ndiragua bottom up ri ni ndetaru ndire mona kwa form 3 kuringana na uria ndi understand ri ati form 1 ngamugurira nduthi form 2 nduthi na miaka ino ngehuru baro igire ati ima form 4 riu ni mutongu itundu ni agiteithithio ni thirikari makagira githomo bata ni gucokia kiu wina marira andu tugacokia mugwi wotu kwa hindi iyo ni muragurira andu hurubaru ucio ni maheni haya cokia kiu na njuge atiriri ona ndigucokia tondu ni mundu acokagia maheni thina uria wikuretwo wiho thina wa thirikari ri to explain wega nigetha mundu ahote kunyita wega Njoroge babengi marakombithia thirikari mbeca tucokerere hau muno riu wewe na idea yaku njega ya gwitheremia ri ndungiheo mbeca ni thirikari tondu waki ndungiheo mbeca ni bengi tondu thirikari niyo ina macokia maria mega iye manegera thirikari mbeca ri nimekurihwo tondu thirikari gutiri hindi ikaga atia iharaga no wewe ta Mwaura wita Njoroge ri no uthie haria biashara yaku yeke atia ihotome koguo niho hena thina ucio wikuo munene muno na riu andu magakorwo atiriri atiteru ungithii nigetha heo ona ngombe ya 100 kana na 50 ni thirikari ureti maratathi mahana ne university monete mawira
no nyi ni wira wa ni mawira maria makrietitwo mawira andu marona na uhoro wigie inflation ongerwa thirikari ino ri kwenda hindi inflation yokire 7.7% na twambiriirie 5% thirikari ya Mwai wa Kibaki ko ni kuga atiriri mbeca cia Kenya ni ciagite value taru muthi ungirora nginya dola ya bururi witu wa Kenya hakuye ciringi 125 ni uria riu maisa mathiete maheste na iguru koguo uhoro wa gutwika atiriri gutiri andu meharia gacumbiri o ni marathi biacara yao igaterema nicio irona nginya ngombo cia thirikari nio maranjorithia na thirikari ino ya bururi witu wa Kenya nio monaga matenda riria maiya mbeca ta kuria KEMSA tukayo thiko 21 tukerwa ati ni gukuheo investigation ikagwikwo na nikio urona gucokirie kiuria kiria ukunjuritie wega ugakorwo riu gutire na waragania gatagati kando na matina mwihoko ucio riu uhoro wa bottom up ni gukorwo atiri mundu ucio wina kamweke kau kanini haria thiri kanenenehio ati no ume mundu uria urendagia mboga wajie nginya ukorwo wina supermarket yaku with time haya kirikire gukuria miekeria kure twihori mundu gwitwo Njoroge nigetha andu manyite wega ni atiriri aria mena mbeca marathi na mbere na gutonga na aria theni marathi na mbere na gwika atia na guthina tareke ngorie kiuria kimwe kamwira thiete kwi mundu gwitokete muthoni ndori atiri na giki ni ukunjokeria thutha kaida kiuria gitari giki ucokie mundu ria wakoro na kio kinene kambuni yake ya kurari agire gucabana kindo tanamba gucokia ri reke nyambe thie nginya kuria kihari-ini gia Kasarani kuria Azimio la Umoja mambite hama yao na ngome korona igongona rio ria gutiriha kambini muthenya umuthi mutuko ndarera marikito mohoro ugwitwo Kate muthoni na Kate muthoni ko ndirajigo na njira yagireire ni kaundu kariko umathite kumera tukwaritie nawe mwena karithi ni wega muno githinji kuma mwena ucio wa studio na togo wakiuga ndirakunyita imwe kwa imwe kuma kiaro kia Moi International guku mwena wa Kasarani na ni kuria rumiriri kana andu aria marumagira ngwataniro ya Azimio marathi na mbere gwikinyia guku niguo kunyita itemi mucemanio-ini wa muthenya wa muthi uria niguo mucemanio wa muthia wa campaign uria ngwataniro no igukorwo igitabania amu mahinda marathira muthenya wa umuthi thaa thita cia hwaini na koguo ihinda-ini riri andu no maronekana magiukana oho ni tuonete atongoria matiganite magiuka guku atongoria akuma ciama itiganite iria ikoragwo ithondekete ngwataniro ino ya Azimio na ngwataniro ino ikoragwo ithondeketwo ni ciama 23 kuma kuri ODM, Jubilee, Wiper na Kenya PNU na ingĩ nyingĩ na koguo atongoria a ciama icio ciothe o hamwe na arũmĩrĩri ao nĩ matanyĩtwo atĩ nĩ magũkorwo magĩkinya gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo gũtabania kampeni yao ya mũthia kũrĩa no ihinda rĩrĩ mũtongoria wa ngwatanĩro ya Raila Odinga ndarĩ arekinya haha amu kũrerĩkana nĩ arahungura icigo ingĩ cia bũrũri nĩguo akĩgeria gũthiĩ kũmatha kura makĩria mbere ya kamweke gaka kahingĩtwo na gũkũ tũrĩ nĩ tuonete andũ aingĩ mekinyĩtie makiuga atĩ nĩ marerĩgĩrĩra kũigua maũndũ maingĩ marĩa magũkorwo makĩhingĩrio na koguo haha nĩ tũrĩ na andũ matiganĩte arĩa tũgũkorwo tũkĩaranĩria nao nĩguo tũmenye nĩkĩ merĩgĩrĩire kuma mũcemanio wa ũmũthĩ na nĩkĩ mangĩenda kũhingĩrio nĩ atongoria a ngwatanĩro ĩno wona maiyũkia ũtongoria kiumia tũrorete ũhoro waku Timoru twambĩrĩria na rĩtwa rĩaku na umĩte njĩtagwo Kevin Mbũgua nyumĩte mwena wa Kasarani nĩkĩo tũkinyĩte haha na ũmũthĩ mũrerĩgĩrĩra nĩkĩ gĩgũkorwo gĩkiumĩra kumana na mũcemanio ũyũ ũmũthĩ twĩna kĩĩrĩgĩrĩro atĩ ũndũ wa ũmũthĩ nĩ ũgũkorwo wĩ mwega na tũratanya atĩ Baba na Martha nĩo megũtũtongoria na ũmũthĩ nĩ tũratanya matwĩre maũndũ marĩa matũbangĩire na ũrĩa makoretwo magĩtũbangĩra nĩ tũra expect maũndũ maingĩ kuma kũrĩ o na kumana na cioneki iria irekereirio nĩ kĩama gĩkĩ nĩkĩ we ũrona kĩngĩ kũhutia kana nĩkĩ ũrona mangĩhingia nĩ magakorwo magũteithĩrĩirie mũtũrĩre-inĩ Azimio nĩ twĩrĩire maũndũ maingĩ twĩta youth empowerment gũtũhe mawĩra mbeũ njĩingĩ matirĩ na mawĩra kwa ihinda rĩrĩ no nĩ tũrahope Baba aingĩra mena Martha nĩ megũtũtongoria matũhe youth mawĩra ma empower youth na matũmerahĩre na tuge onio magĩrĩirwo gũtongoria bũrũri-inĩ ũyũ na nĩ tũkũgeria
nä wega må no må ndå gä two kä ti må thoni kä rä a kä agiria tå thiä na mbere nä å horo å cio wa thä na wa må gambo na må gambo wacokereria nä njå mabundi maitå ma mä tambo no marathiä na mbere na kå rora mä gambo nä getha yå ke na njä ra ä rä a yagä rä ire na wona må gambo å cio wa kä ti må thoni kana sound ya kä ti må thoni yacoka ĩga kuma kä haro-inä kä u gä a Kasarani nä tå korwo tå kä nyitä ra tå korwo tå gä coka kå rä we nä getha atå menyithie å rä a kå rathiä na mbere akä aranä ria na aikari arä a mekinyä tie kä haro-inä cio rona mbica nä cia ĩmwe kwa ĩmwe kuma mwena å cio wa Kasarani rikana tå rakå rehera mwerekia na njä ra ya mwanya kuma kä haro-inä gä a Kasarani kå rä a Azimio la Umoja matwarä te kambeni ciao o ũndũ ũmwe na kiharo kia Nyayo National Stadium kuria kiama kana ngwatanĩro ya Kenya Kwanza nao mari na maratwarithia nao kambeni cia muthia cia haria tugari ni hindi itherũ ni yathira ya kana hindi ya kahindi meruka na mora ni gukoretwo ndakuria no korwo wagweta kindu ni getha nake mundu gwitwo gicini acokie magwa tondu ni kwaranirie turanirie tigutua cira ati korwo ni ndathondeka kambuni yakwa from scratch ri ndakinya haria iguru ndakigwa ni ngukihurwo ndiguki aria mararumia idea yanyu matigukire mundu na kambuni ukigwa guoya mungi ya thirikari nige tondu aikorwo ni no gĩuke ndũ gũkorwo atĩ ĩno ya igũrũ nĩ kwanjia kũrorwo na njĩra ĩngĩ na ritho rĩtarĩ rĩega ĩno yake ndekĩrorwo ndigũkĩona ta yakwe kũgũithio nĩ getha ici ingĩ ciũkĩre mũndũ manjĩria atĩrĩ tene there is always room for the best at the top ona gũtirĩ gwatuĩka atĩ ndege rĩ ciathiĩ igũrũ igĩrĩ rĩ atĩ mũno mwaka yũke thĩ aca no nĩ kwĩna andũ matuĩte cira atĩrĩrĩ atĩ o me igũrũ rĩ angĩ matingĩambata nĩ wanyita rĩu point ĩyo na njoke njuge atĩrĩrĩ angĩkorwo nama ũguo nĩguo kũhana rĩ na njũrie kiuria gĩkĩ rĩ angĩkorwo andũ maraiga atĩ nĩo marekĩra injini njerũ rĩ tũratuĩka atĩ Azimio chairman wake nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta president na maminista marĩa mothe enamo rĩ nĩmo maratigara thirikari-inĩ koguo atĩ nĩ wĩra ũrĩkũ mwerũ ũracenjio kana nĩ injini ĩrĩkũ ĩngĩ ĩracenjio ĩto status quo ĩrĩa ĩkoretwo ĩho na nĩkĩo tũraiga atĩrĩ arĩa tũracindana nao kĩoneki kĩrĩa menakĩo kĩnene rĩ nĩ gũikaria maũndũ mao ũrĩa mahana mũthĩni athiĩ na mbere na gũthĩna nao mathiĩ na mbere na gũtonga na ndũngĩtuĩka atĩ rĩrĩa we wĩ thĩinĩ wa thirikari andũ matirĩ na mawĩra rĩrĩa we wĩ thirikari-inĩ ũracenjia gatiba andũ makorwo mena iturwa watuĩka atĩ rĩu all of a sudden nĩwe gũcenjia andũ atĩ makorwo nĩo mekuona mawĩra reke cokia kiu kĩa gwatuĩka atĩ watĩra mũrekĩra injini njerũ mũrenda kũgũrĩra bũrũri wa Kenya injini njerũ na mwĩkĩre nginya indo njerũ nĩgetha ngari rume wega kĩu nĩ ũgũcokia acoke ũnjĩre Akenya maramwĩra atĩa mwathi kũrĩa Kenya na makĩria maigua rũthiomi rũrũ rwitũ rwa Ũgĩkũyũ Akenya nĩ maretĩkĩra ũguo mathaa Wangari na Raila Odinga maroiga wa mbere niĩ njuge na nĩ ngũcokera maita o marĩa kinya rĩrĩa tũriuma gũkũ atĩ Raila ndarĩ agairwo kĩndũ thirikari-inĩ kĩrĩa ekire Uhuru kĩrĩa agũrire mũno nĩ thayũ agĩte mũno wa andũ arĩa maiguaga ũguo tũraria na agĩkora Raila Omolo Odinga akĩmwĩra na thĩna wa gũkorwo atĩ nĩ arahatĩrĩrio thirikari-inĩ nĩ arerwo contract ĩno nĩ yakwa nĩ tũgwĩka ũndũ mũna akaigua mũhatĩrĩrĩku nĩkĩo athire gwetha Raila no ithuĩ tũtirĩ thirikari-inĩ ithuĩ tũroka na maũndũ maitũ merũ marĩa tũbangĩte maiganda o kaunti mataranda cia andũ ũrĩa andũ mangĩhota ikundi cia atumia maũndũ ta macio na gĩthomo ithuĩ tũtirĩ na bata na aya mekuo na ndaigua senator oiga atĩrĩrĩ atĩ twĩ thirikari atĩ maminista mao nĩ maratũteithia atĩ no megũikara ona ũmwe tũtigatigia ithuĩ tũroka matirakiuma na Uhuru maroima na Uhuru Raila nĩ arũĩrĩire bũrũri ũyũ nĩ aroiga nĩ njũĩ kũrĩa mbeca irĩ na nĩ njũĩ mbeca irĩ kuoneka koguo gũtigĩtuĩka maminista ma Uhuru nĩmo atĩ egũkorwo namo aca nĩ mũndũ okaga na thirikari yake ona no mathondekete thirikari yao na thirikari itũ wathi mabuku-inĩ wathi baroti-inĩ ũgĩikia kura nĩ ũkona Azimio la Umoja yaya hatirĩ Kenya Kwanza nĩ UDA ĩho running mate na presidential candidate ona ya tukĩũrie bwana Mwaura twĩ haha rĩ Azimio ĩna patron wĩtagwo Uhuru ĩna chairman wĩtagwo Uhuru ĩna patron ũrĩa arĩ presidential candidate etagwo Raila Amolo Odinga twĩna Mathakarua Stephen Kalonzo Musyoka Charity Ngilu Peter Kenneth Sabina Chege na Stephen Tarus nĩo council members atwĩre yao ya Kenya Kwanza nĩ ĩrĩkũ gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo Kenya Kwanza Kenya Kwanza nĩ hama na nĩ hambũrwo mũthĩ gũtirĩ hĩndĩ ũkamĩigua rĩngĩ resort rĩrĩ haha mũgĩtangatha cigatangathagwo cia UDA gũtirĩ handũ Kenya Kwanza ĩkoneka koguo ithuĩ twĩna mũbango
kuma kinya Z na nĩ ciama tũnyitĩte ciama ciĩna members ciama igũkorwo cikĩgaya maũndũ ma wathani na council ya Azimio ndĩgũthira. Tareke njuke rĩu tũrĩ mwananchi tondũ twari ũhoro wa atongoria twari ũhoro wa atongoria me Kenya Kwanza na atongoria me Azimio. Kũgeithania kwa Uhuru na Raila rĩ nĩ kwagayũkanirie andũ arĩa maigua rũthiomi rũrũ tũraria. Nĩ kwagayũkanirie. Ona no ngũcukũria kĩu. Nĩ kwagayũkanirie tondũ ũrĩa Jubilee yarĩ tiguo ĩrĩ. Nĩ wakĩigua nginya kũrĩa Embu nĩ gũthama marathamire Emilio Kadhuri. Na njuge atĩrĩrĩ koguo rĩu Mũgĩkũyũ bado nĩ akorirwo atebeba na ũkĩririkana wega mũno mũndũ ũgwĩtwo Mwai wa Kibaki atigire rũrĩrĩ rwĩ strong rwĩ kĩndũ kĩmwe intact atĩ 100% andũ othe Mũgĩkũyũ Mũembu Mũmĩrũ othe maikagiria kura ũndũ ũmwe. Right now ona kũrĩ oro ũguo over 80% ya Central Kenya na Mount Kenya region under William Samoei Ruto. Koguo ona Martha wa Karua atuo running mate ndina cenjio ũndũ mũnene ũrĩa kũreciragio na njuge atĩ kĩama kĩrĩa gĩathondekirwo gĩa Azimio kĩarĩ gĩa gũkunĩka ODM tondũ ODM ĩngĩarĩ ho-rĩ Mũgĩkũyũ ndangĩaikirie kura Raila. Koguo no njĩra ya Azimio no ODM o ĩrĩ ĩmwe ĩkacenjio kaũrĩnji gakanyihio gekĩrwo blue. Koguo nĩ tũtige gũtira tũkĩrwo atĩ anga hena kĩama kĩna patroni ningĩ president ũraritaya rĩ arĩa gũtuĩka patroni wa kĩama kĩrĩkũ angĩkorwo we mwene nĩ arainũka na yatũrĩa athica weri wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩtigĩra thirikari ũciathane. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ mathĩna marĩa tũrahĩtũkĩra anda Uhuru megũkorwo magĩtheremio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga tondũ nĩ tũrarirwo wega atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Njoroge atĩ nĩ marĩ consultanaga ũrĩa megũtwara thirikari-inĩ ĩno. Raila Odinga ona atacindĩte gĩthurano arathire arera Njoho ndegũtuĩka minister wa kĩrĩa wa mĩgũnda Oparanya ndio gũkorwo kũrĩa treasury. Mũgĩkũyũ rĩ nĩ aya ma minister ma Uhuru aya marĩte mbeca igathira acio nĩo maratuĩka nginya mangĩhoria internet twaigua gũkĩrwo ũguo nĩo maratuĩka atĩ nĩo marerongoreria atĩ Raila nĩ gũcira nĩgetha matũre me ma minister macio. Ngoria atĩrĩ Njoroge kaĩ we ona ũtangĩenda gũtuĩka waziri ũcio kaĩ mũndũ ũrĩa wĩ harĩ ũguo kũrĩa Ikino rĩ atangĩenda onake abatĩrĩ nĩ gũtuĩka atĩ andũ nĩo marĩkorwo mathanaga bũrũri nginya ũgathira maũthĩnie. Koguo ndenda kuga atĩrĩrĩ na njĩra nguhĩ Mũgĩkũyũ ararĩ na mũgambo ũmwe no nĩ ngwenda gũcokeria Ngai ngatho ona mageria kuga atĩ nĩ 50-50 aca over 80% ya mũndũ wĩtagwo Mũgĩkũyũ Mũembu na Mũmĩrũ nĩ mwena wa Kenya Kwanza na particular mũno kĩama gitũ kĩa UDA na nĩkĩo ũrona magavana hakuhĩ mothe ma Mount Kenya region arĩa marathi gũthurwo maseneta hakuhĩ mothe nĩ kĩama gĩakĩ kĩa UDA. Ona ndĩrarigwo atĩrĩrĩ list ĩno ya nomination ya Jubilee rĩ arĩa mekĩrĩtwo hau thĩinĩ rĩ Christine Wambui wa Kenyatta rĩ Margaret Kamaro rĩ Sabina Wachege Sabina no ahonekere no akĩona ici nini cia National Assembly mekũruta kũ maseneta macio nĩgetha makonio megwĩka ũguo. Rĩu kĩama kĩrĩa kĩarĩ twendaga kĩa Jubilee kĩrĩa kĩngĩatigĩrwo Mũgĩkũyũ arogamia kĩyũkie wega nĩ gĩatinangirio tũcunjĩ atĩ ũmũthĩ ũyũ Njoroge wa Gĩthĩnji ũngĩenda kũruci gĩthurano ũthiĩ ũrũgame na kĩama kĩa Jubilee Embu kana Kiambu kana Ruiru kana kũrĩa kũngĩ nĩ ũkũinũkio mũciĩ hau nĩho twetereire makinya tũragia atĩrĩrĩ o kwaranĩria rĩu haĩ tũtiraranĩria tũtigire kwaranĩria tũgũtua nĩ kwendana. Reke nyambe ngũria nĩ ngeithi cia Raila na Uhuru nĩ ciagũkanirie Mũgĩkũyũ na ngoro cianyitanirie bũrũri ũguo mũrauga rĩ Mũgĩkũyũ nĩ atigirwo Mũgĩkũyũ atigirwo ha Mũgĩkũyũ agakanirio siasa no thayũ ũrĩa wendagwo nĩ mũthamaki witũ nĩ achivire. Mũgĩkũyũ nĩ ahotaga kũruta biacara ciothe bũrũri ũyũ ũyũ nĩ ahũragwo kũndũ ta Kĩbira akahũrwo kũrĩa kũngĩ nĩ thayũ watũmaga ageithanie na ahote gwathana na hau kũratuĩka Mũgĩkũyũ nĩ agayũkanĩte politically rĩ akĩrĩ Tuesday thikũ ithatũ ona harĩ ũndũ ũngĩgĩka tiga gũkoma na gũkĩra tũgaikia kura na ngugĩra haha ũmũthĩ Uhuru Mũigai wa Kenyatta no mũhaka andũ arĩa mamwĩhokete na arĩa mehokete Ngai ndangĩaga gĩcunjĩ kĩa 30 Martha Karua ndangĩaga atumia 15% na Mũthee anyitaga 3 akĩongereire one 5 icio nĩ 50%. Iria igũtigara rĩ William magayane na candidate ũngĩ wĩtagwo Wapathi na ahota kũmũhota
koguo na njira nguhi mugikuyu kiama giake ni kiriku kiama giake ni Jubilee no guo mwauroiga Jubilee ati ndiri na ite twinake haha Kiambu ndingikiria ite ithatu ite 12 Jubilee ni moigane guo ina president na niwe mwene ni atira kiehera kariwe no mwene kiama kawe mundu ndoima gwake atagaite mugunda president no ni baba wanyu ni mugunda aragaya na ndangigituika ati mugunda ni wake age kugaya koguo ri Jubilee kiama kia Jubilee aria metereire ati gitigakorwo na ite makamaka muno na hindi ya nomination cia UDA nomination cia UDA ni iraturutirio undu munene muno heana example ta kuria Ndaragwa kwi kura ngiri 69,000 na moimeriria andu 400 woka Murang'a waikirio ni 6% na andu a Murang'a othe a Muriu a Ndindi Nyoro a Risua Home a Nyutu gutiri mundu vingitwo kinya Kang'ata gutiri mundu wavingirwo kiama kia UDA kiroigaga mauti Kenya ni stronghold riu gutiri stronghold stronghold ya Azimio niku Azimio ni Kenya yothe okay haya ni stronghold ya Kenya Kwanza niku reke nguhe horo na ndi wega muno ndi hani ni kumuthikiria amuthikiria umenya mundu aragucia mwena wake kwiga uria andu aya aitu mararia na tumahete gitio muno ona mathukia bururi tuge atiriri ni wega kurora haria Raila Odinga na ndari na becoke kiugia yake kiariri ati Azimio niko ya 50% ya kura cia Mount Kenya acha ni maheni surely mbarutite ku matituoni na hindi o mamekire shua magutane maga hindi ya nomination ni gathara matikaumire na ninonire ginya gukihorio thitima hindi ile Ruto araragia so icio nicio njira marageria go suppress voter turnout nigetha moke megangare ati uria gutanaimira andu the truth of the matter is ne maramenya atiriri Rift Valley area bado intact Kenya Kwanza Mount Kenya region of 80% dakwera area kuo ni tuoete 50% ya coast ni tuoete hakwiri 50% ya western kura cia Raila Odinga cieko niguo turoria very simple question cieko tondu kuria rai na hinya ko ni western irari yake mari 96% twina 14 riu twi 50-50 coast ri ari no over 76% riu twina 50% ona riu uri governor wa Mombasa ri most likely ndu wa soko go support Hassan Omar hota gucinda Abdul Swamad oko ni gukona Nairobi Sakaja ni aroya gite igathere gutire kundu aragithie ndikakiuria kinene atiriri na ungirora turatarate ithu andu a UDA na Kenya Kwanza tuko na bunge over 175 maseneta makiria ya 30 na nitukorwo twina magavana at least 32 uguo ni guturona uguo koguo ri ungikorwo wina hinya ucio muingi atia na gukorwo ati ndunacida presidency haya nake makoretwo atiriri oe na maraja kwikira billboard cia opinion polls cia cia maheni tondu uriri monete atiriri matiracida maretera ati nimekuirwo ni deep state kamera atiriri ndiameire Kiamba ndiameire Juja ona ka kiria kawodi kanini karada ndikuria Naikuru ona kuria Kiago Meru no macindirwo ha ni wega muno inyu kiria kuringana na inyume ya Azimio murona what is your path to success muke murarora niki murara muke ni mugucira yona na nyambe njokerie senator ndimwire gwikitwo by election nyingi gukira icio iga Kapuchai ne kwari na constituency ge western Matugu no kwari Mombasa no kwari na matioire magwetagwo uria moiga nona ngukuria rikagia rucine ithumbi rimwe igakuga kinya hwaini niguo UDA hana mena giti kimwe tu bunge na reke ngwire UDA nitige kuga ina 50% Mombasa anga western ina 86 matire meka githurano kingi marajia noti kura iria ingitarira William muno ni ciake na nyumba yake ni gwakajia Raila Amolo Odinga ni anyita kura 6.7 ni kuongera tuguongera na ithuĩ twina Kalonzo kana Musalia tunyita 44 ona ite gukiaria uru ri no twende kura cia kurino cingiuka ciothe ri umenye no tukorwo tuhingitie 51% na reke ngwire ungirora Kibaki urore Matiba maruga maria mbere Matiba ari na 27% Kibaki ari na 25% Uhuru arugama ria mbere ari na 31%. Nie William athiite muno ria kamuti gukira Omanyara ndiramuhe
34%. Central. Ti Central Kenya yothe. Na polling zara mo marake muheginya over 50 akufota kidu. Tigana polling. Kogo tijega icio. Tigana polling ndari enyera. Tutigetekia twetekia. Ungithie kwa kuria ngongu kwa barathire. Iroro guguka wao cucu wao waneka nigetho beti. William ni ari arugama. Ndori akiuria kitagwa tiriri wa njira tiriri tutigetekie icio araheo nginya 41 ni andore angi twetekie 34 yaku. Kogo twetekie 49 ni cia Raila. Maya ni mawoni makwa. Okay. Ni mawoni makwa. Ana no ngararie na andu angatheti. Okay. Aya mora digo gucokia atia. Tugira ni kwaria turaria tigotua cira. Yes. Kajuga atiriri. William Ruto ndari agwa githurano na Kibwe we personally. Kuma riria aingirire wa IK92 1992 akithurwo North MP. Agiuka agithurwo 2002. 07 agithurwo ringi. Agituika minister na maundu maria mangiana ndari aruzi githurano. Niendaga kurugama 2013. Nawe mwende agitwira we na Kanua. Maikarire hamwe na Uhuru. Makira we Kalonzo Ruto na Wamalo aria angi no wirinde gustepera down Uhuru. We niwe wetikirire. Na ni undu wa kwenyihia kugwake nikio atwikire deputy president of the Republic of Kenya. Acio angi makiraga maikarite miaka 10. William Ruto ucio tare wagwa githurano na Kimwe we mwende personally twina mathine wa ritwa ria Jesu ati rita riri onario ni egutwika president of the Republic of Kenya na kuringana na opinion polls ira cieketwo independently mundu ogwetwo Njoroge wa Githiji already ena 54% niho atemeire uyu Raila ena 44 hau uguo koguo rira mundu ekuga hawa ati 34 icio ndi ciake cia gwithondekera uria kuhana ni atiriri kuratuka tondu ri mundu ni athire mbere muno ri barathie no ri reke tuhenie a Kenya nigetha matigetikie ni aracinda ithu ni tui haya ri twarikie horo cio nitugeturia cio horo ndenda kwamba kumuhe kanya reke nyambe njokia handu oiga William ri ongoro ni associate ndari agwa ri ni ari agwa referendum ni mari magwo na Uhuru githurano Uhuru ri arugamite ki president koguo ti ati ndari agwa gutiri mundu utari challenges ithino na tugutwika wanatwika MP wanatwika minister wanatwika deputy president ti kwirwo ati ihingo iria ina guku ciothe ati ni uhingurirwo ona mundu ni akoragwe mutongu na agathina na miaka 70 reke ndimurie kiuria kia mwico tondu botige asa tutingitikania na uri andu aya maraiga William Ruto ndari agwa githurano giake we mwene referendum tigithurano rathi gucaria giti Uhuru ni wagoire gutwika president Ruto enda gutwika mubunge wa Eldoret North ndarugama gutwika kana ona ndari running mate wake ona ni wega uguo gukurerwo uguo tondu agikora Raila kuratwika ari na kura 6.7 million ri githurano kiu ni giakire atia ni giateanirio giatwikire ni null and void nikio giacianirwo gicoka Uhuru agicinda na no warugamite na Uhuru mahinda macio mothe maita matatu ni William Samoei Ruto. In fact nie ni nguririkana wega muno Njoroge wa Githiji riria gwatwikire githurano kiu ni kiagaruranio uria wokire gutukiria toro tukianjia haria Thika St Andrews ACK na andu ni maradorera ni mararirikana ni William Ruto giuka musafara munene muno sadeo tukirikiriria githurai ni orari mobilize na nikio rona muthuri ucio ri areka ginya rari 14 na nikio rona ginya muthi uyu tutirongoririo haria orona yero haria uguo Nyayo Stadium tunarari inya tureka umuthi uyu na ni tumaragira press conference tondu energy yo ni tumite andu makenda William Ruto makamuyukia ati niwe wina kioneki na nikio raiguire ginya mundu witagwo professor mwe wa kule Azimio araigire ati manifesto ya UDA ya Kenya Kwanza ti manifesto is too detailed yes tondu ni tuthikireirie mu Kenya na tukamenya atiri thina wake uri ha tutiraikara bodu tugathondeka maundu maitu hekyo ni mwirore abotige jokie jire senator atiriri githurano kiria twekire na Kibakiri Raila Amolo Odinga na akiri witu ri twekite rari ni dicitaraga 486 Kibaki akire 24 na agituhota ni no jigananirie William mena Raila ni heavyweight thini wa boxing na ni kuri lightweight na featherweight William ni featherweight he Raila kuringana wani waku haya okay wega yo heavyweight isireto maita mana niki haya reke nguria thiri kai koragwo igitwara uritu ucio ku hekiuria kiti muthoni mwandiki wa mohoro oria mwiroreri oria mundu kinyite kiharuni gia Kasarani tariria maituria we gicagi urakwirorera mundu gwitwo Mwaura in relation na Kenya Kwanza na maundu maria mufangire Kenya Kwanza nigetha nake mundu gwitwo George Gicini nake aririe mundu uria urumagirira Azimio na wetete Azimio ekuria gicagi tatwire niki ke hau kena niki ari murenda kwira mwananchi ucio wa kawaida ni kwenda gukwira we kwiroreri urathikiriria ha no urendorera ha TV ino ya Inoro
wa mbere githurano giki nĩ kĩega mũno tondũ nĩ kĩrenda gũtuithania cira o ũrĩa Biblia yugĩte atĩ andũ magĩkorwo magĩthiĩ mbara-rĩ kana magĩkorwo mareganĩte ũndũ ũmwe-rĩ nĩ wega gũikia kura nĩgetha gũtuithania cira. We kura yaku gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na kura nuthu, o kura o ya mũndũ ĩkoragwo ĩna bata, na angĩkorwo nĩ ũkwenda kuona bũrũri witũ ũgĩthiĩ na mbere atĩ mwana ũcio waku ũikarĩte ũtarĩ na wĩra one wĩra, atĩ mbei ya indo icoke thĩ nĩgetha biacara yaku ĩthereme, na nĩgetha mũndũ wothe agakuona atĩ onawe wĩ Mũkenya na wĩna riri, na eko nĩ wĩtĩkĩtie Ngai ndwĩtĩkĩtie maũndũ moragũri na maũndũ macio makuga kanitha ũikio thĩ na ũkorwo atĩ ũkristiano ũcokio na thĩ nĩgetha ndini ingĩ cia barare. Angĩkorwo we mwene nĩ wĩtĩkĩtie atĩ nama andũ nĩ mahinyĩrĩkĩte atĩ nginya andũ matirona nginya gĩa kũrĩa, atĩ nginya mwana wa mũthĩni ndarona kĩndũ gĩa kũrĩa, na mũtumia wa ndigwa nĩ atiganĩirio-rĩ, okorwo hena mũndũ ũkoretwo okĩte akaigua macakaya maitũ, agakorwo agĩtũthikĩrĩria, agakorwo akuĩte mũrigo witũ, akahũrwo tondũ we mwene nĩ aronekana nĩ mwana wa mũgiĩki, na agakorwo ndegũtiganĩria wendo ũcio mwega wa ithuĩ witũ, ũcio nĩ William Samoei Ruto. Ndagũthaitha na gĩtĩo atĩrĩrĩ, ndũgaikie kura yaku na kanua na wendi wa ngoro. Ũkĩra raini rĩu nĩ ngunderu, no andũ 700 o harĩa ũikagire kĩrathi gĩaku kana harĩa hothe ũthiaga, okorwo nĩ mũnanda-inĩ kana kũrĩa kũngĩ, ndũkanoga mũno wathiĩ tene, ũbange wega wĩikie kura tũtare Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie-rĩ nama nĩ make sure atĩ kura yaku na yakwa nĩ ciaiganĩra nĩ ciahombanĩrĩra, na tũrĩ andũ aingĩ mũno twĩna kura hakuhĩ 6,000,000 andũ agĩcokia Mount Kenya region. Tũngĩikia ciothe-rĩ tũkorwo twĩ mbere. Mũndũ wa Kiambu twĩna kura 1.3 million, nĩ ta Nyanza yothe ĩtukanĩtio. Ikia kura nĩgetha tũkorwo twĩna ũtongoria wendi Ngai, na ũcio ti ũngĩ nĩ wa William Samoei Ruto. Asante. Mũndũ wĩtwo George Gĩcini, ĩno kamera yaku, mũarĩria mũrũmĩrĩri wa Azimio la Umoja na ũmwĩre ũrĩa ũrenda kũmwĩra. Niĩ andũ arĩa maiguaga ruga ĩno tũraria haha ya Mount Kenya, ũngĩthiĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro nĩ kĩaragia ũhoro wa mũthamaki, na mũthamaki anaitĩrĩrio maguta, eragwo nĩ Ngai atongoria andũ ake. Mũthamaki wa Kenya nĩ aratũririkanirie wiki ĩno nĩ gũkĩte anabii a maheni megũtũte, na aratũhoera Ngai tutikahĩtithio nĩ njĩra, tũrũmĩrĩre kũrĩa aratwĩra. Agatwĩra haha hena mũtumia wĩtagwo Wangari wa Karua, haha hena mũthuri wĩtagwo Raila Amolo Odinga. Marũmĩrĩre, nĩo megũkorwo mena kĩoneki kĩanyu. Maũndũ marĩa twĩnamo ma gĩthomo, ma ũrĩmi, ma iganda mena Raila Amolo Odinga na Martha Wangari wa Karua. Andũ arĩa makorete mwe thirikari-inĩ makanyarira mũthamaki akaga toro, kinya agathi gwetha ũteithio na nja kwĩ Raila. Mahoya macio makinyanĩre ma president witũ, koguo aratwĩra tũthi. Andũ a Mount Kenya, hingũrai maitho. Wa kerĩ, mũkona kũrĩa Ngai atũroretie, mwehererio maheni, ũthii wa na mbere ũrĩa tũrarĩ naguo ũthi na mbere, irio nĩ ikuoneka, twacokia ũrĩmi witũ kũrĩa wagĩrĩire. Mwathani atũteithie, tũrũmĩrĩre Uhuru Muigai wa Kenyatta tondũ nĩ aitĩrĩirio maguta, nĩ aratwĩra ndangĩhĩtithia rũrĩrĩ rwake, nĩ mũhe kĩoneki nĩ Ngai, na agatwĩra andũ aya tũkoragwo nao nĩ amaheni, nĩ mahenanĩtie, me maheni maingĩ, maragia mũthenya ũtukũ makaria wega, ũtukũ makaria ndeto cia maheni, nĩ mekũmũhenia mũno. Ngai witũ atũrathime mũthenya wa kerĩ, tũkĩre tware raini, kwĩheho kana gũtarĩ, tũkahe kura Raila Amolo Odinga na Wangari Karua. Asante sana, thank you muno. Rĩu rĩ ndenda second igĩrĩ tu call for peace ira andũ maige thayũ thutha na thutha mbere thaa ici ti mbere hĩndĩ ya gĩthurano na thutha ya gĩthurano. Nĩ wona mwĩroreri njĩkĩrĩte shati ya white, na nĩguo othe ma principal maitũ mekĩrĩte ũmũthĩ, na rangi wa white nĩ wa thayũ. Reke tũkorwo twĩna wendo mũno wa mũndũ ũrĩa ũngĩ, tũmenye atĩ siasa ti ũthũ, ndũngĩetiririe atĩ Uhuru nĩ akakararia Ruto endorse Raila ũmũthĩ me kĩndũ kĩmwe. Koguo siasa ti ũthũ, tũkorwo twĩna ũndũ ũmwe, na mũndũ ndangĩoya Ngarĩ ũkorwo kĩrĩo nĩ Ngarĩ akwehererie ũigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ. Tũkorwo tũrĩ andũ a kĩhoto, tondũ mũigatwo na Njũgũma nĩ acokaga, no mũigatwo na kĩhoto
ndacokaga tuhingie kiriko. Asante. Haya, irado thayo uhoro wa bata wa thayo clarion yako kuri thayo ruino ni thayo ona timu tieta tita thayo irado uhoro wa kuiga thayo mbere thutha mbere na gatagati hindi ya githurano na thutha ya githurano ona thayo wikuo uria githurano githiete tutiguite hui ni urona twina mwarano wa UDA ningi ndana muhitiria ajohere na kenana hitiria ajohere andu mohanire thayo uroragwo kuringana na uria andu maikarite na president witu ndaigua tari rucio akaririria akaria ahunjie horo wa thayo mundu aikia kura acoke gwake mucii ni akora gwikuruga cabaci kana gatheri arie eterire muimirira na gutire thina ugukorwo wi. Thank you muno. Asante sana mundu gito George Geshini. Thank you muno mundu gito mheshimiwa Isaac Mwaura ni ndu wa riboti kana ni ndu wa maundu macio mwariria na makiria mwatuoni ati githurano ti uthu na githurano no gigo kana githire na turi agikuyu na turi a Kenya kwaje njumwite Kiambu inyweri na ndakena gukorwo nginya mugitheka na ndaona ati ni magutire no thu wikuo ni uthu urageria gukiritwo ni ateti no rugutire no gutire na thina ati andu magokira muthenya wa keri mundu aikie kura na inuke ndeterere maumiriro na uria magoka ri etikire niguo. Asante sana. Thank you muno mundu gito Geshini. Umothe thini wa studio tumana mundu gito George Geshini ekurugamira mwena wa Azimio la Umoja na mwena wa kwa muthatu mana mundu gito Isaac Mwaura uria kudirukagia federa ya UDA uko thini wa studio mwirori wa Inoro TV hau ni tugutiri hadereti no ni gucokeithie na mbere tondu tuko tukurehera uria kurathi na mbere kiharo-ini gia Kasarani undu mwena kiharo-ini kia Nyayo National Stadium umuthi ari muthenya wake bururi na wake historia uria bururi wa Kenya ukorwo kirorera kigo kia mwisho kuri ateti acio umwe wao atanatuika president wa gatano wa bururi witu wa Kenya. Nini gucokereria na mohoro maitu mainoro miaraho ndugathie haraya. Ningeuliza wakaaji wa Kirinyaga, tarehe 9 mwezi ya 8 muamke mapema mchague Gavana CK. Kuchagua Gavana CK ni kuchagua uhaki